Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Jumamothi mweri 31 tũragwĩtĩra kesha ya kũrũgia mwaka. Kĩrĩa ũrĩrathimaga nĩ kĩrĩrathimĩkaga. Ambĩrĩria kũrathima rũciaro rwaku, tondũ nĩ wamũkĩra hinya wa kũrathimana. Ndũkarume ciana ciaku hĩndĩ ĩngĩ, ndũkarume rũciaro rwa nda yaku hĩndĩ ĩngĩ, onakorwo nĩ rũgũcambithĩtie mũno. Nĩ watuĩka mũthĩnjĩri. Ambararia moko maku na igũrũ, wĩre Ngai, rũciaro rwakwa rũtigũthira. Mwaka-inĩ ũyũ wa 2022 Ngai nĩ akoretwo e mwĩhokeku kũrĩ ithuĩ, na nĩkĩo tũracokia ngatho nĩ gũtũkinyithia ihinda-inĩ ta rĩrĩ. We ũinagĩrwo igũrũ Nĩguo Ngai. nĩ ciũmbe iria inya, Nĩguo nĩ Mwathani. athuri arĩa 24 Nĩguo Mwathani. magarũrire rwĩmbo rũrĩa rũkũrũ, Oh yes. makĩina rwĩmbo rwerũ Nĩguo Ngai. rĩrĩa monire wamũkĩra ibuku, rĩrĩa monire wambĩrĩria kũmethũra tũtembe, Oh yes. makiuga gũthera gũthera nĩwe. Gũthera. Kwambĩrĩria Januari nginyagia Disemba nĩ guoko kwa Ngai. Ndukanareke mĩĩrĩ ĩno itũ ĩhihinywo nĩ ndaimono. Nĩ ndagũthaitha ũthaithĩke na wĩigue wĩ gĩtĩ-inĩ kĩa ũthamaki. Reke andũ aya makuone rĩu, marute mawĩira, matikanerire nĩ gũkũmathia. Jumamothi Disemba 2022 nĩ Saturday, tũragwĩtĩra kesha ya kũrũgia mwaka. Tũtikũrongoria ngai cia mĩhianano, tondũ Ngai ũyũ athanĩte tũtikahoe ngai ũngĩ tiga we. Tũtigũcumĩkĩra indo ciene, tondũ Ngai ũyũ athanĩte tũtikae gũcicumĩkĩra. Ngai ndeithia. Nĩ Theophilus Church, Njatha-inĩ, Ngomongo, Marũrũi. Ndagĩka-inĩ ici na ithaa rĩrĩ ndarũgama ithenya-inĩ rĩa kwehera waganu wothe na ciondo ciothe ititikithĩtio airĩtu aya, ititikithĩtio anake aya, matũre mathiũrũrũkaga matoĩ gĩtũmi, matũre maherekaga matoĩ gĩtũmi. Twatomithia magongona mothe, twaharagania magongona mothe. Bishop John Gĩthirĩ mena Reverend Rachel Wakuria nĩo matũharĩrĩirie igongona rĩrĩ. Nĩ magongona mehithĩte, tuoka kinyume namo, tuoka kinyume na magongona maya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ririkana nĩ Jumamothi ya tarĩki 31 mweri-inĩ ũyũ tũrĩ wa Disemba. Rĩrĩa ndaumbũrire mehia na mawaganu makwa, ũgĩtheria na thakame yaku. Ngĩthoma kiugo, ngĩgĩtaũkĩrwo na gĩkĩingĩra thĩinĩ wakwa, ngĩkũrwo. Nĩ mwega hwaĩ-inĩ ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Gũkinyia hwaĩ-inĩ wĩ mũgima na wĩiguĩte nĩ hinya wa Ngai, na nĩ wega kũririkana gũcokia ngatho tondũ nĩ Ngai ũtũkinyithĩtie. Nĩ thengiũ nĩ tondũ hinya waku nĩguo watũkinyĩrĩra na nĩguo tũkinyĩtie ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Nyitanagĩra na Bishop John Gĩthirĩ tabarĩra-inĩ ya mahoya ma hwaĩ-inĩ agĩgũta ũhoro wa kũguoyohio thĩinĩ waku. Guoya ririkana rĩkoragwo rĩrĩ iherithia, guoya ririkana nĩ thĩna, no mwĩrĩ ũyũ nĩguo ũguoyohaga. Korwo no tũtũre mũtũrĩre wa kĩroho, ndũngĩmaka na ndũngĩtigĩra. Gũkũruta Na gũkũmenyithia marĩa Ngai witũ arenda na ithuĩ. No ũhote gũtoorania mbaara cia thĩ ũtambĩte gũtooria Perigamo na Thuatira na Saride? Nĩ o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano thaa 2 nginyagia thaa 4 cia hwaĩ-inĩ. Nao andũ acio magatigara a Isiraeli matigacoka gwĩka ũũru o na kana maarie ndeto cia maheeni. Watwarana na ithuĩ nĩ tũgũkena na nĩ tũgũkwambararia mũno Ngai. Twakwĩnyihĩria mũno twakwĩra wĩ mũtheru na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Gũkũ gwa Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũtugi na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma rũcinĩ na wĩ karibu sana thĩinĩ wa kĩgongona gĩa Theophilus TV mũrata wa Ngai, na wĩho tũnyitanĩre hamwe nawe kiugo kĩa Ngai, twaranĩrie kiugo kĩa Ngai, tũhoe Ngai hamwe, tũthaithe Ngai hamwe na twĩtĩkie Ngai maũndũ-inĩ mothe. Njĩtagwo Bishop John Gĩthirĩ na tũranyitanĩra nawe ĩmwe kwa ĩmwe thĩinĩ wa Theophilus Church itũũra rĩa Njatha-inĩ, mahoya ma rũcinĩ. Na tondũ Ngai witũ nĩ atũteithĩtie na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ, ĩtĩkia Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, ĩtĩkia Ngai witũ nĩ arĩ tha, ĩtĩkia Ngai witũ nĩ arĩ hinya, ona nĩ arĩ ũhotani mũnene. Ngwenda tũingĩre mahoya-inĩ nĩgetha tũthiĩ na mbere na ũrutani witũ thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia, na tũgũcoka thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 11, na nĩho tũkwambĩrĩria, na ũndũ ũcio nĩguo ndĩraigua wagĩrĩire mũno. Rekei tũhoe. Ndakwambararia mũno na ndagũtĩĩa we Ngai wa Isiraeli. We ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga, na we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Ndakwambararia mũno, we ũthamakaga thĩ ĩno yothe na ũgathamaka matu-inĩ. Ndakũnenehia mũno nĩ tondũ wa ũthingu na ũtheru waku. Ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe na kũiguĩrĩrwo tha nĩwe. Ndahoya kwamũrwo nĩwe Ngai na thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ. Ĩno ĩthambagia na ĩgatheria na ĩgathengia mawĩhia na mawaganu ma mĩthemba yothe. Theria meciria makwa Ngai, theria ngoro ĩno yakwa Ngai, theria mwĩrĩ ũyũ wakwa Mwathani, na Jehova nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti, wĩgocithie Ngai mũthamaki wa thamaki. Nĩ thengio nĩ tondũ wa kũnjĩhokera rũcinĩ rũrũ, nĩ thengio nĩ tondũ wa kũnjĩhokera ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, ona kũhe mĩhũmũ ya muoyo, nĩgetha ngorwo ngĩkũgoca na ngĩgũtĩithia. Nĩ thengio nĩ kũrũa na thũ ciakwa, nĩ thengio nĩ kũnjehereria mĩrimũ ĩrĩa yathagĩrĩrio na tũnua twa nabii arĩa ũtathurĩte na ũtamũrĩte. Nĩ thengio nĩ kũnjehereria maruo na mathĩna marĩa maikagio nĩ andũ arĩa rũi na kiugo gĩaku, ũkahotanĩra nĩ tondũ wa kũnyenda. Nĩ thengio Ngai wa igũrũ we ũthamakaga, nĩ ũthamakĩire ngoro yakwa na ũgathamakĩra meciria makwa. Ngakena nĩ kũmenya nĩ ũrĩ hinya mũingĩ na nĩ ũrĩ ũhoti mũingĩ. Ngakena nĩ kũmenya wĩ mwĩhokeku Ngai. Ngacokia ngatho nĩ tondũ wa kũngitĩra. Nĩ thengio nĩ tondũ wanaguũria njathĩrĩirio mĩtino ya barabara. No ngakena nĩ kũmenya wanahotanĩra nĩ tondũ mĩrimũ ĩno yanathata na yanathaha. Nĩ thengio nĩ tondũ ndanathĩrĩrio mĩrimũ ĩkaga kũnginyĩrĩra. Nĩ thengio nĩ tondũ ndanathĩrĩrio gĩkuũ gĩgathata. We wĩ Ngai ũrĩa ngũtĩĩa na Ngai ũrĩa ngũgoca. Wĩ Ngai ũrĩa ngũtũũra nyambararĩtie na Ngai ũrĩa ngũtũũra ndĩnyihĩirie. Ndanambĩrwo mĩtego na ndũrĩ wareka ĩnyitie. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra we mũrĩithi mwega. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Jesu mũthamaki wa thamaki. We wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, na wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthamaki na Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie na ũrĩa tumaga thutha agaikara guoko-inĩ kwa ũrĩo. We wĩ Ngai. Nĩ thengio nĩ tondũ wa kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus Church. Nĩ thengio nĩ tondũ wa kĩgongona gĩa Theophilus TV mũrata wa Ngai. Nĩ thengio nĩ tondũ wa wĩra ũyũ. Kũrĩ mawĩriragĩria maũiyũkie moko-inĩ mao nĩgetha maũtamburange. No ngakenio nĩwe nĩ tondũ wa ũgitĩri na ũmenyereri waku. Ngakenio nĩwe nĩ tondũ wa hinya na ũnene waku. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Nĩ tondũ wa ũhotani ũrĩa ũhotanĩire naguo. Kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus Church itũũra rĩa Njatha-inĩ kĩ moko-inĩ maku. Ũtungata ũrĩa ngũtungatĩra gũkũ kĩroko gĩkĩ kĩa mũthenya wa ũmũthĩ wĩ moko-inĩ maku. Kĩrĩa nguohora ohora, kĩrĩa ngũtheria theria, kĩrĩa ngwamũramũra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ mĩcemanio mĩingĩ ĩcemanagio, nĩ mĩario mĩingĩ yaragio, nĩ cikaro nyingĩ cikaragwo, o wĩra ũyũ ũkĩorotwo. Nĩ thengiũ Ngai, nĩ thengiũ mũrĩithi mwega, we ũtahithaga andũ aku ndundu. Njĩtĩkĩtie nĩ kũnjĩta ũnjĩtĩte na ũkanyamũra, na nĩkĩo gũtirĩ ũndũ ona ũmwe ũhithaga ndundu. Ndeiga moko-inĩ maku Ngai, ngĩaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao arĩa tũrĩ nao thĩinĩ wa bũrũri-inĩ wa Kenya ona arĩa tũrĩ nao thĩinĩ wa mabũrũri ma na nja. Ici nĩ ndungata na ngombo cia wĩra waku, ndaria wĩhokeku waku igũrũ rĩao, ndaria hinya waku igũrũ rĩao. We wĩ Ngai, wĩra ũrĩa tũrutaga na moko maitũ ũrathime, biacara iria tũrathimĩte nacio ciambararie nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Tuĩka Ngai witũ miumagarĩre-inĩ na mĩhũndũkĩre-inĩ. We mwene hinya na mwene thayũ na mwene riri, tũheage thayũ na gĩkeno nĩ tondũ wa ũtorania waku. Ndeterera gũkuona maũndũ-inĩ mothe, njũĩ nĩ ũthamakaga mũthenya na ũtukũ. Thamakĩra na ũthamakĩre wĩra ũyũ. Thamakĩra Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Thamakĩra we Ngai kĩgongona kĩa ma. We Ngai wakwa, mwathani wakwa, wĩ Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Niĩ ndikũinamĩrĩra mĩhianano na ndikũhoya Ngai ng'eni. Eheria ũhinga thĩinĩ wakwa na weherie ũhinga thĩinĩ wa andũ arĩa othe tũratungata nao. Eheria rũthũro thĩinĩ wakwa na weherie rũthũro thĩinĩ wa andũ arĩa othe tũratungata nao. Jehova, eheria roho wa mwĩyendo thĩinĩ wakwa. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ na weherie roho wa mwĩyendo gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa othe tũratungata nao. Ti itherũ wĩ Ngai mwĩhokeku, ti itherũ wĩ Ngai mũigua tha, ti itherũ wĩ Ngai mwene ũhoti, ti itherũ wĩ Ngai mwene riri. Rũcinĩ rũrũ operation yothe ĩrathiĩ na mbere ũthamaki-inĩ wa nduma, nĩyo ndokĩrĩra na ndaharagania thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Wara wothe wa Caitani ũrathiĩ na mbere, nĩ ndaũkĩrĩra na ndaworota, ndeithĩtio nĩ hinya wa Roho Mũtheru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Magongona mothe maraire makĩrutwo tũburi-inĩ, ona marĩa maraire makĩrutwo rungu rwa iria, ona marĩa mararĩte makĩrutwo thĩinĩ wa nyũmba-inĩ cia Freemasons, ona kũrĩa kwĩĩtaga members only, magongona mothe maraire makĩrutwo na operation yothe ya daimon ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere. Ndokĩrĩra magongona maya na mwaki wa Roho Mũtheru na thakame ya Jesu Kristo. Caitani, wĩra waku gũtiramakanio ũgaĩte atĩa, wĩra waku gũtiramakanio ũheanĩte atĩa, gũtiramakania agent ciaku ũcitũmĩte kũ na kũ, no na ithuĩ nĩ tũrũgamĩte mwanya-inĩ na ithenya-inĩ rĩa kwambararia Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Nĩ atũtũmĩte thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩa Theophilus TV twanĩrĩre thĩ ĩno ĩ yothe na tuge Jesu nĩ mũtheru na Jesu nĩ mũthamaki wa thamaki, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. We ũnyararagwo nĩ Akalidei, we ũnyararagwo nĩ Ahumenayo, we ũnyararagwo nĩ Afarisai na andĩki marũa na arĩa metuaga Ayahudi na tio. Jehova, ithuĩ tũtigũkũnyarara, nĩ gũkwambararia mũno na gũkwĩnyihĩria mũno, nĩ gũgũtũgĩria mũno Ngai witũ, nĩ tondũ wĩ Ngai, nĩ ũrĩ hinya. Atumia arĩa mohetwo nĩ ndamohora, athuri arĩa mohetwo nĩ ndamohora, anake na airĩtu arĩa mohetwo na ciana nyinyi nĩ ndamohora. Gũtiramakania ikundo cia ndaimono ikundĩkĩtwo atĩa, ta atĩ ndaria thakame ya Jesu Kristo igũrũ rĩa andũ aku. Ũmohore Ngai nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, ũmohore nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Nĩ thengiũ Ngai. Twarana hamwe na ithuĩ rũcinĩ rũrũ, twarana hamwe na ithuĩ mwene thayũ, twarana hamwe na ithuĩ mwene ũhoti, twarana hamwe na ithuĩ mwene hinya. Ngai wakwa, mwathani wakwa, twarana hamwe na ithuĩ nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku. Ndũgatũtiganĩrie tũkĩrĩraga maithori, ndũkae gũtũtiga tũgĩgũthaithaga, ndũkae gũtũtiga tũgĩkwaragĩria. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, wĩgocithie na wĩonanie. Maũndũ marĩa tũgwĩka nĩ maku, reke magũtĩithie. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen. Hingo ĩkirie gũthira ya roho. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega. Nĩ mũmenyereirwo nĩ wega wa Ngai na mũkamenyererwo nĩ ũtugi wa Ngai. Mwĩho na mwĩna thayũ wa Mwathani na mwĩna gĩkeno kĩa Ngai. Korwo twĩ nyũmba-inĩ thĩinĩ-rĩ, ingĩakwĩra ũgeithie mũndũ ũcio ũngĩ, no mwĩre agĩe na kĩroko kĩega. No tondũ tũkĩrĩ woro-inĩ-rĩ, ndũkĩgeithie mũrataguo no mwĩre arathimwo nĩ Ngai. Na nĩngwenda kuona nĩa mekũngeithia niĩ na manjĩre ndathimwo nĩ Ngai. Mwathani arogocwo. Twĩ thĩinĩ wa Theophilus inĩ na nĩkuo tũranyitanĩra nawe ĩmwe kwa ĩmwe mahoya-inĩ ma rũcinĩ, na nĩ ũtungata wa kĩroko tene, nĩ kũmathia Ngai tene na kwaga kũnoga ariũ na arĩ ithe witũ, na gweterera Ngai ũyũ tondũ ndacenjagia ona kana akagarũrũka. Nĩ Ngai hamwe na ithuĩ na nĩ Ngai hinya witũ. Mwathani arogocwo. Arĩa megũkomete na nĩ marahũka-rĩ, ũrairie atĩa nĩ thayũ wa Ngai? Nĩ ũmenyereirwo nĩ ũtugi wa Ngai? Nĩ ũmenyereirwo nĩ ũhotani wa Ngai? Ngai witũ nĩ akũgitĩrĩte kũrĩ maroho marĩa morũraga ũtukũ magĩcaria kĩndũ gĩa gũtambura. Niĩ Ngai nĩ amenyereire na nĩ andigithũkanĩtie na maroho marĩa morũraga magĩetha mũndũ wa kũrutithia wĩra. Ona mangĩũka kũrĩ niĩ kana moke kũrĩ niĩ, tondũ matiagaga gũka, makoraga rũirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mũtheru. Onawe tondũ ndwĩmagiria moke, kĩrĩa gĩkũgiria makũhutie nĩ rũirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mũtheru. Rũirigo rũrũ rwa mwaki wa Roho Mũtheru nĩruo rũtũtũirie, tũtũire tũirigĩirwo. Caitani ti atĩ ndaikagia mahiga, nĩ aikagia mahiga. Caitani ti atĩ ndatũbangagĩra ũru, atũbangagĩra ũru mũno. No ngatĩĩa Ngai wa igũrũ, tondũ ona banga ũru, araika Ngai nĩ matũbangũragĩra ũrĩa tũkũbangĩirwo. Ta rĩu nĩ kũrĩ andũ mekũbangĩirwo matikarahũke, kũrĩ andũ mekũbangĩirwo matigokĩre. No araika Ngai moiga ĩhĩ, aya nĩ mekwarahũka, ũyũ mũthuri nĩ ekwarahũka, ũyũ mũtumia nĩ ekwarahũka, nĩgetha athiĩ agatungate Ngai ũrĩa ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Nĩ kũrĩ andũ bairo yao yuma ngucie, ĩĩ, na gwatuĩka ũyũ rĩ, abatiĩ gũkorwo e kaburi-inĩ, tondũ nĩ kũrĩ na andũ mararĩra, ta ũrĩa andũ marĩrĩire Paũlũ, makiuga matingĩrĩa na matingĩnyua ũyũ atakuĩte. Bwana asifiwe sana. Na ndokagĩrĩrwo nĩ tondũ wa wĩra ũngĩ, okagĩrĩrwo nĩ tondũ wa wĩra wa Ngai. Araika Ngai moiga ĩhĩ, ũyũ rĩ, ũyũ gũkũ nĩ ekuma na ndekua tondũ ihinda rĩake ti ikinyu. Mbara yatoranio kũndũ ona ũtoĩ, Ngai akũrũĩrĩra nginya kũndũ ona ũtoĩ. Mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, thayũ wa Ngai ũrogĩa nawe. Nĩ kũrĩ mekũbangĩirwo kũnyitwo maikio korokoro-inĩ, ta ũrĩa Betũrũ ananyitwo agaikio korokoro-inĩ, ta ũrĩa andũ a Ngai mananyitwo makohwo. Nĩ kũrĩ andũ bairo ciao ikũgucĩtio maigĩrĩrwo kĩgenyo kĩũru. Araika Ngai nao moiga ĩhĩ, ũyũ mũramũigĩrĩra kĩgenyo ũmũthĩ, na no arĩthiĩ kũhoera andũ me harĩa mahonoke. Ũguo wohorirwo na ũndũ wa hinya wa Ngai, ũhotanĩirwo na ũndũ wa kiugo kĩa Ngai, ũhotanĩirwo na ũndũ wa thakame ya Jesu Kristo, we mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Ũguo nĩ wega ũmenye wĩ muoyo nĩ tondũ wa ũrĩa Ngai arenda wĩke, na wĩna ũndũ ũrĩa Ngai arakwĩhokera. Mwathani arogocwo. Wĩna ũndũ ũrĩa Ngai arakwĩhokera. Rũcinĩ rũrũ wĩna mũbango ũrĩa Ngai akũbangĩire. Ngai ena mũbango mwega igũrũ rĩaku. Nĩ kũrĩ mekũbangĩirwo mohio harĩa bara, mahũrwo ngeta. Araika Ngai moiga ĩhĩ, nĩ kũmũcerithĩria tũkũmũcerithĩria. Ona kabathi akoria ũcereirwo nĩ kĩ? Bwana asifiwe sana. No ũcereirwo nĩgetha rĩtwa rĩa Ngai rĩgocwo. Watigithũkanio na mĩkora na mĩitũ ya barabara ĩrĩa ĩhũraga andũ ngeta. Ta menya nĩ kũrĩ andũ me kanyũmba ka na thĩiniĩ. Makĩhoya nĩ tondũ waku na matirakũhoera maũndũ mega. Marakũrũthĩrĩria ĩ, mona riri ũcio wĩnaguo wa Ngai rĩ, mona hinya ũcio wĩnaguo wa Ngai rĩ, mageciria ũrĩa ũngĩthira mawoe. Mwathani arogocwo. Rĩu magagĩkũhoera ũru, angĩ magagũikĩria mĩtino ya barabara, angĩ magagũikĩria mathĩna, magagũikĩria mĩrimũ. Tiga kũmaka, ũracokio muoyo nĩ igũrũ, ũracokio muoyo nĩ thakame ya Jesu Kristo, maconorwo hamwe na mahoya mao. Nacio marakũhoera ũru rĩ, ndũkaerekerie ciana ciao thĩna-inĩ. O ũcio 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 ũraturia maru agakwendera ũru rĩ, cokia thĩna kũrĩ we thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ mũndũ wonaga woimĩra na ngari ĩyo yaku, akoiga katangĩharagana nayo, ona angĩ makamĩthiũrũrũka magũrũ, angĩ mamĩhũraga mbica, matinde makĩmĩtinangia na tũhiũ. Nĩ wĩra wa wana ũraruta. Kĩrĩa Ngai amũrĩte nĩ amũrĩte, na kĩrĩa Ngai atheretie nĩ atheretie. Mwathani arogocwo. Nĩ kũrĩ monaga kanyũmba kau gaku, makambĩrĩria gũgathiũrũrũka mũthenya na ũtukũ, atĩ kaĩ ũtangĩkendia na mbeca icio itigagũteithie. Ĩhĩ, kũu nĩkuo hetwo nĩ Mwathani. Tiga guoya no tige gwĩtigĩra. Mwathani arogocwo. Nĩ kũrĩ makuonaga ũkiumagara na kĩbeti ũgĩthiĩ wĩra, makarigwo ka ũtangĩhĩngwo gwe wage gũthiĩ wĩra-inĩ ũcio. Ndwĩhĩngwo, wĩ mũgitĩre na wĩ mũmenyerere nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ marona ũkĩingĩra thoko makamaka, makarigwo ningĩ matunda marĩa aragũrĩte ira nĩ anina, oka ningĩ kũgũra matunda mangĩ. Ĩkaĩ andũ aya me mbeca atĩa? Tiwe, nĩ Mwathani. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ ũrakuona ũrũgamĩte kabucĩrĩ-inĩ akarakara, kana tiguo ariũ na arĩ ithe witũ, akona rĩu ningĩ ma ũyũ oka kũgũra kanyama kangĩ, githĩ iyo ndarĩte nyama, nĩ magũtaragĩra, githĩ ona ira ndararĩte kanyama, kaĩ ahanaga atĩa mũndũ, kaĩ agĩire mbeca atĩa? Ti mbeca, nĩ hinya wa ũrĩa ũrĩ ũhoti. Bwana asifiwe sana. Tiga kũigua wĩna thĩna. Nĩ kũrĩ marakuona na mathandũkũ ũkiumagaria ciana igĩthiĩ thukuru, makahoyagĩra matatũ ĩyo ĩgwĩharagane, ĩna ndereba mũhonoku ũrĩa ũgũkuĩte, na ndereba ũkwĩrĩte Ngai amwehererie mĩtino yothe ya barabara. Ũguo gũtiramakania mĩtino kana ĩroima kwĩ mũndũ individual kana kwĩ ndaimono kana kũrĩ diviners. Ngai akagitĩra ndereba ũcio na andũ arĩa akuĩte, ũkaingĩrio hau, ũkahonokera hau. Mwathani arogocwo. Ngai agereire njĩra nyingĩ mũno gũkũhonokia na gũkũhotanĩra. Ngai agereire njĩra nyingĩ mũno kũhonokia na kũhotanĩra. Ti atĩ nĩ andũ othe makwendagĩra maũndũ mega, na acio matakwendagĩra maũndũ mega matigakũmakia. Ũgũikara mĩaka ũnoge, ona megũkua mbere yaku, megũthira mbere yaku. Bwana asifiwe sana. Tondũ wivu yako ni baraka yangu. Bwana asifiwe sana. Ũguo ndũkaigue wĩna thĩna, mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Ndũkaigue wĩna ruo, ndũkaigue ũgĩtangĩka. Menya wokĩra ũguo wona wĩna ũgima mwega wa mwĩrĩ, nĩ kũrĩ andũ marerirĩria wonjete. Ĩra Ngai nĩ thengiũ nĩ tondũ wa ũgima ũcio mwega wa mwĩrĩ. Na wacio marerirĩria wonje, mere we wĩ mũgitĩre na wĩ mũirigĩre nĩ thakame ya Jesu Kristo. Nĩ kũrĩ andũ maragwathĩrĩria roho wa operation thĩinĩ wa nda. Ngai agokaga gwĩka operation yake ũtukũ na akarĩkia. Ũyũ nĩwe Ngai ũrĩa tũgũtũrĩra. Mwathani arogocwo. Ũyũ nĩwe Ngai ũrĩa ndĩrenda tũtungate rũcinĩ rũrũ. Ngai ũrũĩte mbara ciaku nginya kũndũ ũtoĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ andũ nginya maiyĩte nguo ciaku, makaiya iratũ ciaku, makaiya nguo ciaku cia igũrũ na cia thĩiniĩ, ona wagũra njerũ ingĩ matwarĩre, mere ona ici handũ ha icio mũraiyaga rĩ, ici ingĩ ndamũrehera na no ciakwa. Bwana asifiwe sana. Ĩkai ũrĩa mũkwenda nacio, tondũ niĩ ndingĩnyitwo nĩ maũndũ maya mwĩnamo. Tondũ ũrĩa ũnjĩtĩte rĩ, ndanyitagwo na moko ma hoi mĩhianano, ndanyitĩkaga. Haleluya. Na angĩkorwo ndĩ mũrathime nĩ Ngai rĩ, ĩtĩkĩra ndĩ mũrathime. Angĩkorwo ndĩ mũhotanĩre nĩ Ngai rĩ, ĩtĩkĩra ndĩ mũhotanĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Bwana asifiwe sana. Rĩu thikũ ici ũiru rĩ, ndĩmwĩraga nĩ woimire biacara-inĩ, Ũiru ndĩmwĩraga nĩ woimire thoko, nĩ woimire ndũnyũ, ũiru waingĩrire makanitha-inĩ. Rĩu mapasta nĩmo maiguanagĩra ũiru, acirika nĩo maiguanagĩra ũiru, andũ arĩa marathaitha Ngai nĩo maiguanagĩra ũiru. Caitani nĩ ahandire mbeũ ya ũiru kanitha-inĩ. Rĩu ona andũ mahunjagia macindane kũmenyeke nũ ũkuoya gĩkombe. Bwana asifiwe sana, na no wĩna andũ aingĩ. No niĩ nawe rĩ, rekei tũtũrĩre Ngai na tũmenye wĩra ũyũ tũhetwo nĩ Ngai nĩgetha tũmũgocithie na tũmũtĩithie na wega wa Ngai ũtũigane. Ti macindano kũrĩ, ti festival kũrĩ, ti award tũrenda kũheo, aca. Nĩ muoyo wa tene na tene ũrĩa ũtacenjagia na ũrĩa ũtagathira. Ameni. Bwana asifiwe sana. Ngakwĩra wĩ mũmenyerere nĩ Ngai na wĩ mũtoranĩrie nĩ Ngai, mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Wĩ hau ũrĩ rĩ, ta humbũria thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 11, na nĩho ndĩrenda twambĩrĩrie ibuku ritũ rĩa Jeremia. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Jeremia 11. Maandĩko maroiga atĩa? Ĩno nĩyo ndũmĩrĩri ĩrĩa yakinyĩrĩire Jeremia yumĩte he Jehova, akĩĩrwo atĩrĩ, ta thikĩrĩria mohoro ma kĩrĩkanĩro gĩkĩ, mũcoke mũhe andũ a Juda o na andũ arĩa matũũraga Jerusalemu ũhoro wamo. Mwathani arogocwo mũno. Atĩ ĩno nĩyo ndũmĩrĩri ĩrĩa yakinyĩrĩire Jeremia yumĩte he Jehova, akĩĩrwo atĩrĩ, ta thikĩrĩria mohoro ma kĩrĩkanĩro gĩkĩ, mũcoke mũhe andũ a Juda o na andũ arĩa matũũraga Jerusalemu ũhoro wamo. Bwana asifiwe sana. Tareke tũthome kamũraini ga gatatũ. Mere ũũ atĩrĩrĩ, Jehova Ngai wa Isiraeli ekuuga atĩrĩ, kũgwatwo nĩ kĩrumi-rĩ, nĩ mũndũ ũrĩa ũtaiguaga mohoro ma kĩrĩkanĩro gĩkĩ. Nĩ waigua? Kũgwatwo nĩ kĩrumi nĩ mũndũ ũrĩkũ? Nĩ mũndũ ũrĩa ũtaiguaga mohoro ma kĩrĩkanĩro gĩkĩ. O gĩkĩ ndarĩkanĩire na maithe manyu mũthenya ũrĩa ndamarutire bũrũri wa Misiri, o kũu kwahanaga ta mwaki wa gũtwekia igera, ngiuga atĩrĩ, athĩkagĩrai uuge wakwa na mwĩkage o ta ũrĩa maũndũ mothe matariĩ marĩa ndĩrĩmwathaga, nĩguo mũtuĩke andũ akwa na niĩ nduĩke Ngai wanyu. Haleluya. Ndũgetĩkĩre kũgwatwo nĩ kĩrumi nĩ tondũ wa kwaga kũigua mohoro marĩa marĩ thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai, mohoro marĩa marĩ thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro gĩkĩ. Ndũgetĩkĩre kũgwatwo nĩ kĩrumi nĩ tondũ wa kwaga gwathĩkĩra kiugo kĩa Ngai. Ndũgetĩkĩre kũgwatwo nĩ kĩrumi nĩ tondũ wa kwaga gwathĩkĩra maathani ma Ngai. Ndũgetĩkĩre kũgwatwo nĩ kĩrumi nĩ tondũ wa kuuna watho wa Ngai ũrĩa ũrĩ ũhoti na Ngai ũrĩa ũrĩ hinya. Atĩ mere ũũ, Jehova atĩrĩrĩ, Jehova Ngai wa Isiraeli ekuuga atĩrĩ, kũgwatwo nĩ kĩrumi-rĩ, nĩ mũndũ ũrĩa ũtaiguaga mohoro ma kĩrĩkanĩro gĩkĩ. Kwaga kũigua mohoro ma kĩrĩkanĩro gĩkĩ nĩ atĩa? Kĩrĩkanĩro gĩkĩ nĩ gĩathanĩte ndũkanagĩe na Ngai ĩngĩ tiga niĩ. No ũkaga gwathĩkĩra mohoro marĩa marĩ thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro gĩkĩ, ũkagĩa na Ngai ĩngĩ ya mĩhianano. Na andũ angĩ rĩ, nĩ magĩte na ngai cia atumia ao, my wife. Andũ angĩ rĩ, nĩ magĩte na ngai cia athuri ao, my husband. No rĩu na matiĩtagwo my husband, metagwo my hun. Yes, Bwana asifiwe sana. Kana tiguo mũmetaga Puro na Naftali? My hun. Bwana asifiwe sana. Ũkamũtua ngai yaku. Bwana asifiwe sana. Ũkamũtua ngai yaku. Kwaya gũkorwo gũtua mũthuri waku ngai yaku, gũtua mũtumia waku ngai yaku, nĩkuo kũratũma ikuũ cionekane cia premature death. Tondũ kĩrĩa kĩragiria Ngai agocwo nĩ kĩĩ? Nĩ gũthengio gĩthengagio. Kwaya gũkorwo mwana ũcio waku nĩwe ũratũmire one accident yaku athire, tondũ ũmwambararagia ta Ngai, ona ũkamwambararia gũkĩra Ngai. My daughter, my son. Kwaya gũkorwo na nĩwe ũratũmire akĩge, nĩ gũtũra ũmwambararagia, ũmwambararagia, ũmwambararagia. Ngai nĩ agĩtũteithie. Mwathani arogocwo. Haleluya. Kwaya gũkorwo nĩwe ũroragithia mwarĩ wa nyũkwa, nĩwe ũroragithia mũrũ wa nyũkwa, tondũ mũinamagĩrĩra ta Ngai. Bwana asifiwe sana. Kwaya gũkorwo nĩwe ũroragithia cousin yaku kana tata wanyu kana mama wanyu, nĩ tondũ mainamagĩrĩra ta Ngai, nĩ tondũ nĩo ũrĩaga na nĩo ũnyuaga. Maandĩko maroiga mere ũũ atĩrĩrĩ, Jehova Ngai wa Isiraeli ekuuga atĩrĩ, kũgwatwo nĩ kĩrumi-rĩ, nĩ mũndũ ũrĩa ũtaiguaga mohoro ma kĩrĩkanĩro gĩkĩ. Ũiguaga mohoro ma kĩrĩkanĩro gĩkĩ ũkaigua me mageni, no ũhoro ũrĩa ũraheo nĩ mũrũ wa nyũkwa kana mwarĩ wa nyũkwa ũkaigua wĩ mũtheru mũno. Waya gũtũninithia, waya kũmaninithia nĩ tondũ wa kwaga gwathĩkĩra uge wa Ngai. Na kiugo nĩ kiugĩte kũgwatwo nĩ kĩrumi nĩ mũndũ ũrĩa wĩhokaga mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Ũngĩenda kũnyitwo nĩ kĩrumi, wĩhoke mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. To gũkorwo wĩhokete thoguo, to gũkorwo wĩhokete maitũguo, to gũkorwo wĩhokete brother yaku kana sister yaku, to gũkorwo wĩhokete andũ anyu. Bwana asifiwe sana. Wĩhoke Ngai na ũigue mohoro marĩa marĩ thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro gĩkĩ. Ũtige kwĩhoka mũndũ, tondũ mwĩhoki mũndũ nĩ mũrume. Iwe nũ wĩhokete kwanyu na nũ wĩtĩkĩtie kwanyu. Bwana asifiwe sana. Menyerera ndũkae kũmũninithia, wahota kũmũragithia, tondũ ithenya-inĩ rĩa kũgoca Ngai ũgocaga mwarĩ wa nyũkwa, ũgocaga mwana waku, ũgocaga mũirĩtu waku. Bwana asifiwe sana. Athuri ũreciria manetĩĩa atĩa na ciana iria maciarĩte igatonga, ona magetĩagĩra athuri arĩa angĩ, makonekaga o ta atarĩ gũthomithia mathomithirie, magetĩagĩra atumia arĩa angĩ, makeragwo nĩ atumia arĩa angĩ ta atarĩ gũthomithia mathomithagia kana tarĩ gũthomithia mathomithirie. Menya ũkinyĩte hau nĩ Ngai. Mohoro ma kĩrĩkanĩro gĩkĩ rĩ, matirenda wambararie mũndũ, marenda wambararie Ngai. Matirenda wĩnyihĩrie mũndũ, marenda wĩnyihĩrie Ngai. Mwathani arogocwo. Ta thikĩrĩriai mohoro ma kĩrĩkanĩro gĩkĩ, mũcoke mũhe andũ a Juda. Wathikĩrĩria ũhoro ũyũ rĩ, waũigua rĩ, ta cera matũũra-inĩ mothe ma Juda na Jerusalemu, ũthiĩ ũmahe ũhoro wa kĩrĩkanĩro gĩkĩ. Na ũrĩa ũkũmahe ũhoro wa kĩrĩkanĩro gĩkĩ nĩ mekũigua na nĩ mekũnyita thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, Ngai witũ nĩ arĩ tha. Atĩ mere ũũ atĩrĩrĩ, Jehova Ngai wa Isiraeli ekuuga atĩrĩ, kũgwatwo nĩ kĩrumi-rĩ, nĩ mũndũ ũrĩa ũtaiguaga mohoro ma kĩrĩkanĩro gĩkĩ. Nakĩo nĩ kĩrĩkanĩro kĩrĩkũ Jeremia araria ũhoro wakĩo? Kĩrĩkanĩro kĩoimire kũ? Kĩhumo gĩa kĩrĩkanĩro nĩ kĩĩ? Ta reke tũthome kamũraini ga kana. O gĩkĩ ndarĩkanĩire na maithe manyu mũthenya ũrĩa ndamarutire bũrũri wa Misiri, o kũu kwahanaga ta mwaki wa gũtwekia igera. Ngiuga atĩrĩ, athĩkagĩrai uuge wakwa na mwĩkage o ta ũrĩa maũndũ mothe matariĩ marĩa ndĩrĩmwathaga, nĩguo mũtuĩke andũ akwa na niĩ nduĩke Ngai wanyu. Nĩ twaiguanĩra ariũ na arĩa ithe witũ atĩ kĩrĩkanĩro gĩkĩ nĩ kĩrĩa Ngai witũ arĩkanĩire na maithe maitũ. Na arĩkanĩra na maithe maitũ nĩ mũthenya ũrĩa marutire bũrũri-inĩ wa thĩna, bũrũri-inĩ wa mĩnyamaro, bũrũri-inĩ wa ũhoi wa mĩhianano. Ngai akĩmaruta kuo tondũ Firauni ahoyaga macera, Firauni ahoyaga ng'ombe, Firauni ahoyaga ngai ya mĩhianano. Ngai witũ akĩruta maithe maitũ kuo, akĩmatigithũkania na ũhoi wa mĩhianano. No rĩrĩa makinyire mwena ũyũ ũngĩ makĩriganĩrwo nĩ Ngai, makĩriganĩrwo nĩ uge wa Ngai. Ngai nĩ atũteithie na atũhotanĩre. Mwathani arogocwo. Atĩ kũu marĩ rĩ, he kwahanaga ta mwaki wa gũtwekia igera. Kwarĩ kũhiũ, kwarĩ kũhiũ. Na ũngĩtĩkia kwarĩ kũhiũ, gũtirĩ mũndũrũme ũtarĩ na mwatũka magũrũ, gũtirĩ mũtumia ũtarĩ na mĩatũka magũrũ, tondũ wa mbere mationaga ihinda rĩa gwĩthamba nĩ tondũ wa gũtekea ndoro ya kũmba maturubarĩ. Mĩgongo ya arũme yahanaga rũa rwa ng'ondu, kũmagara na kũregethũka nĩ gũkua nyeki ya kũmba maturubarĩ. Kwarĩ kũhiũ. No Ngai akĩigua tha, akĩmenya nĩ ngũmaruta kĩoho-inĩ gĩkĩ, akĩmenya nĩ ngũmaruta thĩna-inĩ ũyũ, akĩmenya nĩ ngũmaruta ruo-inĩ rũrũ, akĩmenya nĩ ngũmaruta mwaki-inĩ ũyũ mũhiũ. Ngai akĩmenya nĩ ngũmũtigithũkania na ruo rũrũ, tondũ nĩ Ngai. Menya thĩna ũrĩa wanagerera thĩinĩ waguo nĩ Ngai wonete akũrute. Tiga gwĩtĩĩra andũ, tiga kũruma andũ. Bwana asifiwe sana. Tiga kũnyarara andũ. Ai, ona nĩ ũgĩikarĩte mĩaka 5 Nairobi, ona nĩ ũgĩikarĩte mĩaka 2 Amerika, ona nĩ ũgĩikarĩte mĩaka 2 London kana mwaka ũmwe na nuthu, na nĩ wambĩrĩirie gũtũrĩka, ona wambĩrĩirio nginya, ona wambĩrĩirie nginya kũrigwo nĩ Gĩkũyũ na wĩna mĩeri 5. Bwana asifiwe sana. Ngai arogũteithia ndũkae kũriganĩrwo nĩ mwaki-inĩ ũrĩa Ngai agũcomorete, ndũkae kũriganĩrwo nĩ ruo-inĩ rũrĩa Ngai agũcomorete, ndũkae kũriganĩrwo nĩ thĩna-inĩ ũrĩa Ngai akũrutĩte, ndũkae kũriganĩrwo nĩ mawĩko marĩa Ngai agwĩkĩte. Rĩu anake a rika rĩaku matiaragia tondũ ũrokire Nairobi, Ngai arakwĩhokera kamũbuto ka njini na ga-t-shirt na ga sharpshooter. Rĩu we nĩ wakinya. Ndũkae kũriganĩrwo nĩ ruo rũrĩa Ngai akwaũrĩte. Mwathani arogocwo. Aisiraeli makĩrwo mũtikariganĩrwo nĩ thĩna ũyũ, mũtikariganĩrwo nĩ ruo rũrũ, mũtikariganĩrwo. Bwana asifiwe sana. Atĩ kũndũ kũrĩa kwahanaga ta mwaki wa gũtwekia, wa gũtwekia igera. Ngiuga atĩrĩ, athĩkagĩrai uge wakwa na mwĩkage o ta ũrĩa maũndũ mothe matariĩ marĩa ndĩrĩmwathaga, nĩguo mũtuĩke andũ akwa na niĩ nduĩke Ngai wanyu. Rekei ndĩmwĩre, Ngai witũ ti Ngai wa mwĩtĩo, Ngai witũ ti Ngai wa mwĩono, Ngai witũ ti Ngai wa kwĩyugithia, nĩ Ngai mũhotani. Mwathani arogocwo mũno. No tũgũthiĩ na mbere na gũthoma kiugo kĩa Ngai, na no tũgũthiĩ na mbere na gũgĩtaũra ũrĩa Roho wa Ngai egũtũteithia. Na ndoiga tũkwambĩrĩria thĩinĩ wa Jeremia 11, tondũ nĩ tũcenjetie, tũkona arĩ wega tũkoragwo nawe thĩinĩ wa kĩgongona gĩa Theophilus Church itũũra rĩa Njatha-inĩ mahoya-inĩ ma rũcinĩ. Ngai witũ atuĩke maũndũ manene. Twambe tũhũmũke o hanini nĩgetha tũingĩre thĩinĩ wa kamũraini ga gatano. God bless you. Jesu mwega na mũtugi, mũiguana na mũhoreri, ũka tũtũranie nawe tũgĩthiĩ gwaku Zayuni. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Jesu okire atuĩke njĩra, mũtharaba ũtuĩke ngathĩ, nayo thakame tigiti ya gũgũtwara matu-inĩ. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Rĩrĩa ndũrĩrĩ ikeruta mĩthiĩre ya Isiraeli, noguo magaciarithanio na ciana cia kĩrathimo. Twagũthaitha Ngai ũtũhe Ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Ngai erire Iburahĩmu, ndarĩkia gũkũrathima, nawe arĩa othe ũkarathima, na niĩ nĩngamarathima. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Johana nĩonire nyamũ ĩkiuma thĩinĩ wa irima, ona Danieli nĩonire ĩgĩthũkia ciathĩ cia Ngai. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Nyamũ ĩyo yarĩ ya mbere ĩringwo iringa rĩa gĩkuũ, na rĩu ningĩ nĩyonu mũndũ ũrĩa mũũgĩ nĩamenye. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Kũrathimwo nĩ arĩa marĩ na roho wa gũkũrana, makũranage ũrathi wa Danieli na kũguũrĩrio. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Tuĩria wega ũmenye njĩra ĩrĩa ya gũthiĩ kwa Ngai, tondũ njĩra nĩ nyingĩ ma cia gũthiĩ kwa mũcukani. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Ngai na Jesũ na Roho matũire moragia atĩrĩ, andũ akwa moraga nĩkĩ? Moraga nĩ kwaga ũmenyo. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Ngai na Jesũ na Roho matũire moragia atĩrĩ, kwĩ mũndũ ũngĩtia njĩra arege gũcarĩrĩria. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Nĩmũkeonera nama rĩrĩa ihinda rĩgakinya, arĩa metagwo mĩgarũ mahutatĩire Mwathani. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Jesũ mwega na mũtugi, mũigua tha na mũhoreri, ũka tũtũranie nawe tũgĩthiĩ gwaku Zayuni. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Amen, amen, amen. Ngai witũ amũrathime ariũ na arĩ ithe witũ. Atĩ kũrĩa Misiri rĩ, kwahanaga ta mwaki wa gũtwekia igera. Arũme a kũu matiaragia, mahũragwo mĩcarica ya mũgongo makirĩte. No ona maga kwaria, nĩ maririe na Ngai wao, na Ngai akĩmaruta thĩna-inĩ. Ona maga kũnegena, nĩ maturirie maru magĩthaitha Ngai wao, na Ngai akĩmathikĩrĩria. Menya mwaki-inĩ ũcio wa kĩgera nĩkuo Ngai akũiguĩrĩire tha, nĩkuo Ngai akũhonokeirie, nĩkuo Ngai akwaũrĩire mathĩna. Thĩna ũcio warĩ naguo wa kũrĩmia mabuti itũũra-inĩ, wa gũthimĩrwo makinya itũũra-inĩ, ona wa kũhũra kĩrĩiyũ, thĩna ũcio warĩ naguo nĩguo Ngai agũtigithũkanirie naguo. Menya ũriganĩrwo nĩ Ngai, menya wage gũkenia Ngai. Bwana asifiwe sana. Maandĩko makoiga atĩrĩ thĩinĩ wa kamũraini ga gatano, nĩgetha ndũme mĩhĩtwa ĩtũũre, nĩgetha ndũme mwĩhĩtwa ũtũũre ũrũmĩte, ũrĩa ndehĩtire ngĩĩra maithe manyu atĩ nĩngamahe bũrũri wĩ bũthi wa iria na ũũkĩ, o ta ũũ gũtariĩ ũmũthĩ. Hĩndĩ ĩyo naniĩ ngĩcokia ũhoro ngiuga atĩrĩ, ĩ Jehova, kũrũekwo oro ũguo. Haha hakũrĩa na kũnyua na hakũrathimwo, na nĩ tũkoretwo tũkĩaria ũhoro ũcio mũno. Andũ aingĩ nĩ moigaga ameni nene, nĩ mũkũrathimwo nĩ Ngai, amen. Nĩ ũkũgĩa na ngari ya gũgũkua ĩgagũtwara gĩkĩro gĩkĩ nginya kĩrĩa kĩngĩ, amen. Nĩ ũkũgĩa na plot yaku na wake, amen. Maũndũ macio nĩ twetagĩrĩra mũno, no nĩ wega kwĩhoka Ngai na mũrutĩre waku wa wĩra ũkorwo wĩ igũrũ mũno, nĩgetha Ngai arathime wĩra wa moko maku, na nĩgetha Ngai akũririkane na akũhotanĩre. Kĩrathimo na gĩkĩrekererio kĩa ngari, ũkamenyaga nĩ ndutĩte wĩra. Kĩrathimo na gĩkĩrekererio kĩa nyũmba, ũkamenyaga nĩ njendete kaploti na nĩ ndĩkagũrĩte na thĩna mũingĩ, na rĩu nĩ gwaka ndĩrenda gwaka. Mwathani arogocwo. No kĩrathimo gĩa tũhũ gĩtingĩoneka, tondũ Ngai no nginya ũkorwo akĩkũrathimĩra wĩra wa moko maku. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngakena nĩ tondũ wa mwĩhĩtwa. Nĩ mwĩhĩtwa ũrĩkũ wehĩtire? Nĩ kũrĩ andũ mehĩtaga, niĩ Ngai ũngĩkandathima na nyũmba, ĩyo nyũmba ngamĩhe, nĩ ngakũhe kĩgongona, ũtuĩke wa kũgocerwo nyũmba-inĩ ĩyo, na ũtuĩke wa kwambararĩrio nyũmba-inĩ ĩyo, ũtuĩke wa gũturagĩrio ndu nyũmba-inĩ ĩyo, tũkahoera mabataro ma andũ arĩa angĩ, na tũgakwĩnyihĩria mũno Ngai. Nyũmba ĩgoka, ũkamĩtua ya kũiga waini cinamanĩte, ingĩ cigagwo cinamanĩte itigacure, ngwĩciria ndikĩũĩ nĩ atĩa. Mwathani arogocwo. Ũkamĩtua ya kũiga indo cia mĩhianano, ũkamĩtua ya kũiga indo itangĩgocithia Ngai. No nĩ warĩ na mwĩhĩtwa wehĩtaga igũrũ rĩa nyũmba ĩyo. Ĩ mwĩhĩtwa ũcio nĩ ũhingĩtie? Mwĩhĩtwa ũyũ nĩ ũhingĩtie? Ta reke ngwĩre mũrũ na mwarĩ wa Ithe witũ, gũtirĩ mwĩhĩtwa andũ mabatiĩ kũhingia mũrũrũ na mũrũmu ta mwĩhĩtwa wa mũgũnda na mwako. Mũgũnda na mwako nĩ ũbatiĩ kũmĩkaga sure ũngĩkehĩta ũndũ na ploti kana na mũgũnda kana na mwako nĩ wahingia, nĩ wahingia. Na Ngai witũ akũrathime. Kwaya gũkorwo mĩgũnda ĩno mũrũagĩra rĩ, aciari aitũ nĩ mehĩtĩte mĩhĩtwa atĩ ũngĩgatũhe mũgũnda Mwathani nĩ tũgakũgoca, nĩ tũgakwambararia. No twaheo rĩ, tũkĩriganĩra, tũkĩriganĩrwo, tũgĩtua tũtiraririkana. Hinya wa Ngai ũkĩaga thĩinĩ witũ, ũtorania wa Ngai ũkĩaga thĩinĩ witũ, tũkĩaga gĩtĩo na Ngai. Mũgũnda ũyũ tũgĩtuĩka ona nĩguo tũrakomborithia, ũigwo kĩrabu kĩrĩa kĩnene mũno thĩinĩ wa gwaku. Ngai arotũteithia. Mwĩhĩtwa ũrĩa wehĩtire thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai nĩ ũbatiĩ nĩ ũmenye no ũtaũkwo, nĩ ũbatiĩ nĩ ũmenye no ũtaũkwo. Mwĩhĩtwa ũyũ nĩ mwĩhĩtwa ũrĩkũ wehĩtire ũkiuga nĩ ũkũhingĩria Jehova mĩhĩtwa yake, ũmĩhingie andũ othe makĩyonagĩra, na ndũrahingia mwĩhĩtwa ũyũ. Nĩ kũrĩ andũ maneranĩra indo makoiga nuthu ya mbeca ciakwa nĩ ngũmĩneana nyũmba-inĩ ya Ngai, nuthu ya nguo ciakwa Nĩ ngũciheana kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. No ũgakorwo ũndũ ũcio ndũrahingia. Nĩ ũbatiĩ nĩ ũhingie mwĩhĩtwa, ũtũũre ũrũmĩte ũrĩa wehĩtire. Bwana asifiwe sana. Nĩ atĩ ũguo ũrathugunda gwĩka na ngoro na ndũroimũkania. Nĩ njũĩ ngoro nĩ ĩrakwarĩria wĩke ũndũ, tiga kũmĩkararia. Ngoro ĩyo nĩ ĩrakwarĩria ũtungate Ngai. Ngoro ĩyo nĩ ĩrakwarĩria ũgae tũindo tũrĩa wĩna tuo nuthu, ũtũtware thĩinĩ wa kĩgongona kĩa Ngai. Ngoro ĩyo nĩ ĩrakwarĩria ĩgakwĩra ĩka ũndũ ũyũ na ũyũ na ũyũ na ũyũ, noguo nĩguo igũrũ rĩhana na nĩguo igũrũ rĩtariĩ. Mwathani arogocwo. Nĩgetha ndũme mwĩhĩtwa ũtũũre ũrũmĩte ũrĩa ndehĩtire ngĩĩra maithe manyu atĩ nĩngamahe bũrũri wĩ bũthi wa iria o na ũũkĩ, o ta ũũ gũtariĩ ũmũthĩ. Hĩndĩ ĩyo niĩ ngĩgĩcokia ũhoro ngiuga atĩrĩ, ĩ Jehova, kũrũekwo o ũguo. Ĩ Jehova, kũrũekwo o ũguo. Atĩ Ngai nĩegũtũhe bũrũri wĩ bũthi na iria na ũũkĩ. Yu ũyũ ũtarĩ bũrũri wa Gĩkũyũ. Ndiũĩ nĩ kana nĩ wakoreire kabuku mwathomaga tiga TKK, na nĩ njũĩ andũ aingĩ nĩ a TKK. Karĩ ka Mũgĩkũyũ, tiga ndaririkana nĩ ngũkwĩra. Koigaga atĩrĩrĩ, Ngai nĩ ahete Gĩkũyũ bũrũri mwega. Bũrũri ũtagaga iria na ũũkĩ. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩ tũhetwo bũrũri mwega andũ a rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ. Bũrũri ũtagaga maĩ, bũrũri ũtagaga njũĩ, bũrũri ũtagaga iria na bũrũri ũtagaga ũũkĩ na nyama Mũgĩkũyũ ndatigaga. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ta reke tũcokere kamũraini ga gatano ĩ, kwaya gũkorwo haha nĩ Agĩkũyũ mararĩrio. Atĩ nĩgetha ndũme mwĩhĩtwa ũtũũre ũrũmĩte ũrĩa ndehĩtire ngĩĩra maithe manyu atĩ nĩngamahe bũrũri wĩ bũthi wa iria o na ũũkĩ, o ta ũũ gũtariĩ ũmũthĩ. Hĩndĩ ĩyo naniĩ ngĩgĩcokia ũhoro ngiuga atĩrĩ, ĩ ti-itherũ kũrũekwo o ũguo. Ngai amũrathime. Ta ririkana nĩ mwathomaga kabuku kau rĩrĩa mwarĩ akũrũ, tiga rĩu mwethĩhĩte kana mahinda macio ma tene, atĩ Ngai nĩ ahete Gĩkũyũ bũrũri mwega ũtagaga maĩ, ũtagaga iria, ũtagaga ũũkĩ, ũtagaga nyama. Bwana asifiwe sana. Nĩ kĩĩranĩro kĩa Ngai kũheo bũrũri mwega. Onawe to gũkorwo nĩ wĩrĩtwo nĩ Ngai he handũ egũgũkinyia, ndũkaga gĩa kũrĩa na ndũkaga gĩa kũnyua, ndũkae kũriganĩrwo nĩ Ngai na ndũkae kũriganĩrwo nĩ mwĩhĩtwa ũrĩa wanehĩta. Ta reke wĩcirie ũhoro wa mwĩhĩtwa wa mũndũ ũmwe wetagwo Jefitha. Mwĩhĩtwa wa mũndũ ũgwĩtwo Jefitha rĩ, watariĩ atĩa thĩinĩ wa ibuku rĩa Atirĩrĩri bũrũri 11? Na ũhoro ũcio ngenda kũũnyita wega ta wambĩrĩrie Atirĩrĩri bũrũri 10. Jefitha nĩ kwĩhĩta ehĩtire akĩĩra Ngai ingĩkoimagara ũthiĩ ũndoranĩrie mbara kũrĩ rũrĩrĩ rũrũ rwa Amoni, kĩrĩa gĩkandũnga na thome nĩngakũrutĩra igongona. Jefitha eciragia atĩrĩrĩ, ũrĩa twĩciragia, kĩrĩa gĩkũmũtũnga nĩ ndigiri ciake, nĩ ngui ciake, nĩ mbata kĩengei na mbata mũcinga, nĩ mbata iria irigicagĩria mũciĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩ manyoni mangĩ, he manyoni mangĩ mahũthĩkaga mũno nĩ ahoi mĩhianano, maigagwo mĩciĩ. Na ũthiaga kuo makambia gũgũteng'eria. Kaingĩ nĩ maigagwo nĩ ahoi mĩhianano. Githĩ ndũĩ we kĩrĩa ũigĩte, ũigĩte kuo kĩa mũthemba ũrĩkũ, kana kĩrĩa gĩ kwanyu. Akorwo ndũĩ rĩ, nĩ kũrĩ gĩ kũu kĩigĩtwo gĩ security. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. No mwĩhĩtwa ũrĩa Jefitha ehĩtire, ecirĩtie gũtũngwo nĩ ndegwa cia gũcokerithia macoki, kana ndigiri, kana ngui, kana ngũkũ, atũngirwo nĩ mwarĩ na arĩ wa mũmwe. Maandĩko moigaga Jefitha arũthĩrĩirie mwarĩ, akiuga ũiĩia wakwa ĩ, ndaigua ta ndĩrĩ o mũrũnde thĩ, kuona ti itherũ nĩ mwarĩ wakwa wa irigithathi na ndarĩ ũngĩ mbere kana thutha wa ndũnga. Nake rĩrĩa mwarĩ wa Jefitha onire baba wao nĩ ahehenjeka, akĩmwĩra, baba, njĩtĩkĩria Na ũhe ihinda rĩa mĩeri 2 nĩgetha nyambate kũrĩa kĩrĩma-inĩ ngarĩrĩre ũirĩtu wakwa na ngarĩrĩre kwaga kũgũrwo gwakwa. Ũguo nake no etagĩrĩra nĩ ekũgũrwo. Mwathani arogocwo. Nĩ eĩtĩkĩtie ta ũrĩa wĩĩtĩkĩtie atĩ mĩaka ti mĩthiru no ũkuona mũndũ. Ũguo noguo nani njĩtĩkĩtie, na no tũkũnyitithania ũhiki. Gũkũ tũkũnyitithania mohiki ma andũ akũrũ na andũ anyinyi, na nĩ andũ akũrũ matetukanĩtie. Mwathani arogocwo. Andũ akũrũ mendete Ngai na andũ akũrũ maiguĩte maathani ma Ngai. Wĩna mĩaka ĩyo 50 no ũkuona mũthuri, na ti mũthuri ũcereirwo, tondũ nawe ti gũcererwo ũcereirwo, nĩ ihinda rĩaku rĩtakinyĩte. Na ndũkanoige wĩ mũcerere atĩ wĩna mĩaka 35 ndũhikanĩtie, wĩna mĩaka 50 ndũhikĩte, wĩna mĩaka 30 ndũhikĩte, atĩ wĩ mũcerere. Ndũrĩ mũcerere, nĩ ihinda rĩaku rĩtakinyĩte. Ngai witũ akĩrathimana na mũthuri na mũtumia, ndaroraga mĩaka, ndaroraga mathaa, ndaroraga ndagĩka, tondũ nĩ Ngai. Caitani nĩwe ũceragĩrwo, nowe tondũ wĩ mũndũ wa Ngai ndũcereirwo, na Ngai witũ ũrĩa twĩtĩkĩtie rĩ, okaga ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. Ũguo mũthuri waku egũka ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire, mũtumia waku egũka ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. Ndũkanoige rĩngĩ wĩ mũcerere, ndũkanatarĩre Ngai mĩaka hĩndĩ ĩngĩ, ndũkanarorere Ngai matukũ hĩndĩ ĩngĩ. Uge rĩu rĩ, atumia airĩtu a rika rĩakwa othe nĩ mahikire, nĩguo hoire, nĩguo nyambatire kĩrĩma ngĩikũrũkaga, nĩguo ndĩrire. Tiga gũtarĩra Ngai. Mwathani arogocwo. Wĩhoke Ngai. Rĩu rĩ, anake a rita rĩakwa, a rika rĩakwa rĩ, nĩ mahikanirie othe, ciana ciao rĩ, mwana ũrĩa mũkũrũ e standard 2, tiga kũmaka. Ngai no akũhe ready made, Ngai ndarĩ ũndũ atoĩ. Akũhe kĩmwana ready made, akũhe mũirĩtu ready made, wĩ 80, ũreka 80, ũthiĩ ũrĩkĩtie. Kana tiguo ndungata cia Ngai? To Ngai ndarĩ thomea to. Na Ngai akweherie nginya kĩrathi gĩa Pampers, tondũ Ngai nĩ Ngai. Ũtigage gũtinda warĩte raini ũgĩkĩgũra Pampers harĩa. Mwathani arogocwo. Nawe no kũrĩra ũrarĩ, na ũheo kĩmwana gĩgũgũtĩĩa, mũirĩtu ũgũgũtĩĩa, na ndũgũtinda ũkĩgũra Pampers, tondũ Ngai nĩ Ngai. Na Ngai okaga ihinda rĩrĩa rĩathĩrĩirio rĩakinya. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ amũrathime. Mwĩhĩtwa ũrĩa wĩhĩtĩire Ngai nĩ nginya ũngĩũhingia. Mwĩhĩtwa ũrĩa wĩhĩtĩire Ngai no nginya ũngĩtwarana naguo, na no nginya ũngĩũhingia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na rĩrĩ, ngoro yaku nĩ yendaga ũndũ, nĩ harĩ mwĩhĩtwa twĩhĩtaga tũtekwanĩrĩra, na nĩguo twamba twaigua rwĩmbo nĩguo ngũcoka naguo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Naguo ngwĩre ũthũkagia kĩ? Mwĩhĩtwa ũcio wĩhĩtaga ũtekwanĩrĩra, nawe Ngai niĩ ũngĩndathima na ũndũ mũna. Bwana asifiwe sana. Na ũndũ ũcio ũkahinga, no mwĩhĩtwa ũcio ũkaga kũũhingia, ũrĩ mbara nyingĩ mũno, ũrĩ ũru mũingĩ mũno. Ngai witũ arotũteithia. Jefitha tondũ nĩ ahingirie mwĩhĩtwa wake na agĩtĩkĩria mwarĩ ambate kĩrĩma igũrũ gũthiĩ kũrĩrĩra kwaga kũgũrwo gwake, Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ na Ngai witũ nĩ arĩ hinya mũingĩ. Ũndũ ũcio Jefitha na waũhingirie, ũndũ ũcio Jefitha na waũwĩkire tondũ warĩ mwĩhĩtwa. Na mwĩhĩtwa wĩ ruo, tondũ nduonaga ũndũ ũcio to kuoneka. Mwĩhĩtwa wĩ ruo mũno. Menyerera ndũkage kũhingĩria Jehova mĩhĩtwa yake. Maandĩko magatwarĩria thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi 160, nĩngũkũrorera nĩngũkwĩra, nĩ 60 ka ĩ, nĩngũkũrorera nĩngũkwĩra atĩ nĩ kuoya nguoya gĩkombe kĩa ũhonokio, hingĩrie Jehova mĩhĩtwa yake, ndĩmĩhingie andũ ake othe marĩ ho. Mwathani arogocwo mũno. Ũguo nĩ wega woe gĩkombe kĩa ũhonokio, ũhingĩrie Jehova mĩhĩtwa yake. Ndũkĩreke nyambe ngĩkunde tũmaĩ tũnini, tũcoke tũcokererie tũthiĩ na mbere twaigua rwĩmbo rũmwe. Ngai amũrathime. Maũndũ no merĩ marĩa marĩ ho, mwaki kana muoyo, mũndũ ecũranie. Jehova na magai merĩ makũgayania, na nĩakahe mũndũ na ndericũkwo. Aremi igua mũikare, hingũrai matũ kana mũhinge. Gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ, mũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene. Adamu athaithirwo nĩ Ngai akĩrwo ndakarĩe mũtĩ ũrĩa marĩkanĩire. Arĩa Ngai akĩmenya akĩigua ũru agĩũkĩra, Ngai akĩmũingata na ndericũkwo. Aremi iguai kana mũikare, hingũrai matũ kana mũhinge. Gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ, mũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene. Nĩerire andũ a tene merire, akĩmathaithaga na matiĩtĩkie. Maĩ maiyũrire thĩ andũ othe makĩũragwo, Ngai akĩmanina na ndericũkwo. Aremi iguai kana mũikare, hingũrai matũ kana mũhinge. Gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ, mũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene. Sodomu na Loti wahonokire tondũ wa ũremi ũrĩa waiyũrĩte kuo. Mwaki ũkiura ta mbura andũ othe makĩũragwo, Ngai akĩmanina na ndericũkwo. Aremi iguai kana mũikare, hingũrai matũ kana mũhinge. Gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ, mũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene. Musa thaithanĩire andũ a Isiraeli kwĩ Jehova rĩrĩa matũrĩkĩte, makĩrekerio nyoka werũ-inĩ makĩũragwo, Ngai akĩmanina na ndericũkwo. Aremi iguai kana mũikare, hingũrai matũ kana mũhinge. Gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ, mũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene. Naguo thingu rĩrĩa waikũrũkire, Iburahĩmu oiga nĩawamũkĩra. Magendo na Ngai ndacokire kwagana, Ngai akĩmũrathima na ndericũkwo. Aremi iguai kana mũikare, hingũrai matũ kana mũhinge. Gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ, mũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene. Sadiraka rĩrĩa manyariragwo, ũthingu na wĩtĩkio ciahotanire. Mwaki ũkĩagithio hinya watatũ makiumĩra, Ngai akĩmahonokia na ndericũkwo. Aremi iguai kana mũikare, hingũrai matũ kana mũhinge. Gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ, mũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene. Nake Jesũ rĩrĩa mamũragire, ũthingu watũmire gĩkuũ kĩingatwo. Mũraika akiuma igũrũ akĩhingũra mbĩrĩra, Ngai akĩmũriũkia na ndericũkwo. Aremi iguai kana mũikare, hingũrai matũ kana mũhinge. Gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ gũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ gũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene. Haleluya. Ngai witũ amũrathime mũno ariũ na arĩ ithe witũ. No ndĩrona nĩ tũtwaranĩte wega twĩ thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus Church itũra rĩa Njatheinĩ na twĩ mahoya-inĩ ma rũcinĩ. Na gũkũ rĩ, gũgĩkĩa nĩ gũkoragwo na kaheho, ndiũĩ kana kwanyu kwĩna heho, no Ngai witũ no mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Na kũndũ kwĩna heho nyonaga andũ makĩheo kahũa, gũkũ ndĩratũngio tũmaĩ. No Jehova nĩ njũĩ no egũka kũndũ, nĩ ngũgĩa na kamacini ga kũruga kahũa. Na ũngĩkorwo wĩnako ũtarĩ na wĩra nako rĩ, aya marĩ mabũrũri ma na nja rĩ, ta kaneanĩre thaa ici nĩ ngũkamũkĩra ngenete. Bwana asifiwe sana. Kamacini kau ga kũruga kahũa, ĩ tũkanyua kahũa tũkĩhunjia, tondũ nĩ kĩroko tene. Mwathani arogocwo. Ũngĩkorwo wĩ na angĩkorwo ndũrĩ nako rĩ, na wĩna mbeca rĩ, cingĩhota gũkagũra rĩ, nengera ndikũrĩa, nĩ ngũkagũra o gũkũ, kana ũkĩneane, na ndũkagũre macini nyinyi, tondũ kanitha nĩ mũnene na nĩ mũkũrũ. Nĩ macini nene ya kũruga kahũa ka nginya andũ aya a wĩra. Ti kũmacamũkagĩria haha na mbirika, na Ngai witũ ũrĩa twĩtĩkĩtie nĩ mũtongu. Mwathani arogocwo. Ona ha kũigĩrĩra twĩ naho, kĩrĩa gĩtigarĩte no macini, na kahũa no twethe, cukari gũkũ Kenya ndũrĩ na thĩna. Mwathani arogocwo. Na taniĩ ona ndinyuaga cukari ona kahũa ngũnyua ndubia. Ũguo ndirĩ na hathara nyingĩ, handũ ha tũmaĩ tũhehu. Rĩu ngwambĩrĩria gwathimũra, no mwene ũhoti rĩ, arĩ o gĩtĩ-inĩ. Haleluya. Ũguo Ngai amũrathime. Milka Gĩtau ũrĩ bũrũri wa UK, Josephine Wanjoya marĩ bũrũri wa kũndũ gũgwĩtwo America, Mr Gĩcũkĩ ũrĩ America. Macini ĩyo nĩ njũĩ nĩ mũĩ harĩa ciendagio, ciĩ hau kĩanda, wakinya hau state ĩyo ĩ hau mũhuro rĩ, street ĩyo hau nĩ ũkuona handũ ha electronics. Ũthiĩ ũmere watũmwo nĩ bishop. Nĩ ũĩ, Jesu etagia indo akoiga mwathani nĩ abatairio nĩcio. Haleluya. Ndigiri akoiga nĩ mbatairio nĩyo, na mwene yo akamĩneana. Na arĩa matũmwo makerwo matige kĩrathimo mũciĩ ũcio. Ona inyuĩ macini ĩno ya kũgũra, ya kũruga kahũa nĩ mbatairio nĩyo. Na ndera andũ akwa, mũthuri athamakaga gwĩ ciana ciake, na tondũ Ngai nĩ ahete ciana thomu, ingĩ ciĩna gũkũ mabũrũri ma na nja, ingĩ ciĩ gũkũ Kenya. Ciana ciakwa nĩ ihurunjũkĩte wega mũno, na nĩ kũhunjia marahunjia kiugo kĩa Ngai. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Na ngwĩciria mũgambo ũyũ ndwakĩmũkinyĩrĩra. Bwana asifiwe sana. Na korwo no kũhotekeke ndũkandehere ĩyo ĩ hau ya mũthũngũ ũcio wakuire, ndehera njerũ. Ndikwenda ya second hand. Ngai witũ ti wa second hand. Ndehera njerũ ĩtahũthĩrĩtwo nĩ mũndũ, macini ta iria irugaga mĩkawa ĩno mĩnene ya thamaki. Onawe woka no ngakũrugĩra kahũa nayo. Haleluya. Mũndũ ũĩ kwĩyarĩrĩria nĩ mwega ndahũtaga, ariũ na arĩ ithe witũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Rĩu onawe no ũringwo nĩ tha cia gũkunda tũmaĩ tũhehu ithaa ta rĩrĩ, na tondũ tũkĩrĩ o wĩra rĩ, na mata nĩ makĩng'araga no nginya tũkĩrute wĩra. Bwana asifiwe sana. Twaria ũhoro wa mwĩhĩtwa wa mũndũ wa Ngai wetagwo Jefitha, na Jefitha nĩ ũĩ rũgano rwake, nĩ tũrũthomete ona rwĩ YouTube-inĩ mũno, na ng'ano icio ciothe na kĩrĩra kĩrĩa gĩothe heanĩte nĩ igũcokerwo. Bwana asifiwe sana. Nĩ tũkũmenya njĩra ĩrĩa tũgũcicokera nayo. Nĩgetha andũ matige kũũria maũndũ matiganĩte. Ndaria ũhoro wa mwĩhĩtwa wĩhĩtaga na ngoro na ndumũkanie. Mwĩhĩtwa ũcio rĩ, nĩwe ũrĩaga wĩ wiki, tondũ nĩwe ũiguaga ruo wĩ wiki. Ũkamenya nĩ nderĩte Ngai ũngĩkandathima nĩ ngagũra macini ya kũruga kahũa kanitha-inĩ wa Theophilus, na ti kabirika karĩa ka rita ĩmwe, nĩ macini ĩrĩa ĩkĩragwo kahũa gakagamba ĩraruta kaũndũ kega we, na ĩgathĩa kahũa harau na hau. Nĩ ndĩciũĩ. Mwĩhĩtwa ũcio nĩ ũkoragwo wĩ mũritũ mũno, tondũ ũkoragwo wĩhĩtĩte mwĩhĩtwa wa gwĩka wega na ndwĩkĩte wega. Ũkoragwo wĩhĩtĩte mwĩhĩtwa wa gũtungata na ndũtungatĩte. Mwĩhĩtwa ũcio nĩwe ũhatagĩrĩria wĩ wika. Andũ mambagĩrĩria kuona mũndũ ũrahinyara, mũndũ ũrahinyara, tondũ mwĩhĩtwa nĩ ũteng'eragia mũndũ ariũ na arĩ ithe witũ. Ũngĩkorwo wĩ mwĩhĩtwa wanehĩta ũtoimũkanĩtie harĩ andũ, ũkaria tu na Ngai waku na ngoro yaku, nĩ wega ũũhingie. Na waũhingia, ruo rũu wĩna ruo nĩ rũgũthira. Bwana asifiwe sana. Na mwĩhĩtwa wa gwĩka wega ũrũagwo naguo nĩ Caitani. Caitani nĩwe ũkuonagia nĩ woigĩte na nĩ weranĩire, no rĩu mbeca icio itinakinya ũrĩa ũrendaga. Nĩ ndamũheire rũgano rwa mũtumia wanjĩrĩte tũhoe mũno endie nyũmba yake Ngong Road. Na nĩ amĩendagia goro tondũ amĩendagia mirioni 150 na mbeca igũrũ. Hey, waigue kũrehe gĩcunjĩ gĩa 10 kĩa mirioni 15 rĩ, ũkehinga kũrĩa na kũnyua thikũ ya mbere na ya kerĩ na ya gatatũ. Na Ngai rĩ, nĩ Ngai. Ndũkanamake na ndũkanaigue thĩna nĩ arĩa mahenanagia kĩgongona-inĩ. Nĩ ndakenirio mũno rĩmwe nĩ George Kĩaria akĩnjĩra ũguo na inyuĩ no mũhenagio nĩ mũmburũkagwo. Ĩĩ, nĩ kũrĩ mburũka cia kĩroho na itimakaga. No ruo rũu rũtithiraga thĩinĩ wao na nĩ rũmarĩaga tondũ nĩ wahenanirie. Bwana asifiwe sana. Nĩ wega o harĩa ũrĩ ũhingie mwĩhĩtwa waku. Atĩ nĩ ngũhingĩria Jehova mĩhĩtwa yakwa, ndĩmĩhingie andũ othe marĩ ho. Nĩ ngũhingĩria Jehova mĩhĩtwa yakwa, ndĩmĩhingie andũ othe marĩ ho thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ wega kũhingĩria Jehova mĩhĩtwa yake, tondũ ũngĩaga kũmĩhingia nĩwe gũtũra ĩgiaga. Nĩ kũrĩ andũ mokaga tũkamathomithia makoiga nĩ ngoka rũciũ. Oh, nĩ Thaburi 116. Sorry, ngugaga 160. Nĩ Thaburi 116. Yugaga atĩrĩrĩ, kamũraini ka mbere twambe tũcoke harĩ Thaburi hanini. Atĩ nĩ nyenda Jehova tondũ nĩ aiguĩte mũgambo wakwa, agakĩigua ngĩmũthaitha. Kuona nĩ anyinamĩrĩirie gũtũ-rĩ, tondũ ũcio rĩ, matukũ makwa mothe nĩwe ndĩrĩthathayagia. Bwana asifiwe sana. Atĩ nderigicĩirio nĩ mĩgeto ya gĩkuũ, nganyitwo nĩ mĩtandiũko ya kwa ngoma, nĩ ndonire mĩnyamaro ona kĩeha. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, ngĩkaĩra rĩtwa rĩa Jehova, ngiuga atĩrĩ, ĩ Jehova, ndagũthaitha hatũra muoyo wakwa. Ta reke ndĩmĩthome yothe nĩ ũkũnyita tondũ ti nene. Ĩ Jehova, ndagũthaitha hatũra muoyo wakwa. Jehova rĩ, nĩ muuma andũ na nĩ mũthingu. Ĩni, nĩ ũndũ Ngai witũ nĩ wa matha maingĩ. Jehova nĩ amenyagĩrĩra arĩa matarĩ ogĩ. Nĩ kũhinyio ndahinyĩtio, nake agĩkĩhonokia. Bwana asifiwe sana. Kamũraini ka 7. We ngoro yakwa rĩ, cokerera ũhurũko waku, nĩ gũkorwo Jehova nĩ agwĩkĩte wega mũno. Ngoro ĩno ndĩngĩona ũhurũko wayo ĩtahingĩirie Jehova mwĩhĩtwa. Ngoro cokerera ũhurũko waku nĩgetha ũhingĩrie Jehova mwĩhĩtwa wake. Na mwĩhĩtwa ũyũ ũkũwona ũkũrĩaga kahora ũgakũnina kahora na nĩ ũraũira na nĩ ũraũhũthia. Nĩkĩo mwandĩki wa Thaburi arandĩka akoiga ngoro yakwa cokerera cokerera ũhonokio waku. We ngoro yakwa cokerera ũhurũko waku nĩgũkorwo Jehova nĩ agwĩkĩte wega mũno. Tiga kũriganĩrwo nĩ wega ũcio wĩkĩtwo nĩ Ngai. Tiga kũriganĩrwo nĩ wega ũcio wĩkĩtwo nĩ Mwathani na ũkaremwo nĩ kũhingĩria Jehova mwĩhĩtwa wake. Mwĩhĩtwa ũcio wĩhĩtĩte, Bwana asifiwe sana, nĩ Jehova ũgwĩkĩte maũndũ mega ma ũtugi. Maandĩko makoiga atĩrĩ thĩinĩ wa kamũraini ga kanana, amu we Jehova nĩ ũtharĩte muoyo wakwa gwĩ gĩkuũ. Hĩ, ũgakiria maitho makwa maithori. Hĩ, na nĩ ũgirĩtie magũrũ makwa mahigũrwo. Ngai nĩ akũmenyereire. Ũguo nĩ ũtugi mũingĩ na nĩ ũtugi mũtheri. Mwathani arogocwo. Ũkoiga maandĩko makoiga atĩ thĩinĩ wa kamũraini ga kenda, Thaburi 116, nĩ ndĩgendaga ndĩ ũthiũ-inĩ wa Jehova o mabũrũri-inĩ marĩa me muoyo. 10 Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, no ndetĩkĩtie ũhoro wake ona rĩrĩa ndaririe ngiuga nĩ thĩnĩkĩte mũno. Kamũraini ka 11 na ngiuga atĩrĩ nĩ ũrĩa ndatubunyĩkĩte atĩ andũ othe no a maheni. Hĩ, nĩ ũndũ wa gũthĩnĩka ũkonaga ta gũtarĩ Ngai no ũkonaga andũ othe magĩkũhenia. Mwathani arogocwo. Rĩu ũgakĩũria atĩrĩrĩ, ũgakĩũria atĩrĩ nĩ mwandĩki wa Thaburi, nĩkĩ ngũthukĩra Jehova nakĩo nĩ ũndũ wa wega wake wothe ũrĩa anjĩkĩte. Kaingĩ na kaingĩ andũ rĩrĩa makenete nĩ meranagĩra indo thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai no makaga kũneana rĩrĩa makenete. Na nĩkĩo maandĩko moigaga thĩinĩ wa ibuku rĩa Kũherethu, rĩrĩa ũrakarĩte mũno tigaga kwaria, rĩrĩa ũkenete mũno menyerera mĩario yaku mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩkĩ ngũthukĩra Jehova nakĩo nĩ ũndũ wa wega wake wothe ũrĩa anjĩkĩte. Wega wa Ngai ũyũ agwĩkĩte nĩ atĩ ũgwĩka. Na nĩ wamenya gĩkeno nĩ gĩtũmaga mũndũ atue cira ũru. Gĩkeno nĩ gĩtũmaga mũndũ eranĩre kĩndũ atarĩ nakĩo. Gĩkeno nĩ gĩtũmaga mũndũ aheane indo atarĩ nacio. Kaĩ kĩongo kĩa Johana kĩoimire kĩ? Githĩ gĩtioimire gĩkeno hĩndĩ ya party? Thutha wa rwĩmbo kũinwo nĩ kana ga kairĩtu rĩ, atĩ ta thiĩ ũrie maitũguo atĩrĩrĩ, ĩhĩ nĩkĩ ũkwenda kũheo kairĩtu? Reke nyambe ngorie maitũ. Maitũ nĩwe ũnguagĩra decision yakwa. He, ekire kĩũndũ mũtumia ũcio nĩ mũragani. Ũcio nĩ mũtumia ndaimono. Ona tũngĩmuona tũngĩmweherera mũno. Oigire anengerwo kĩongo kĩa mũndũ wa Ngai gĩkĩ ihũri. No nĩ gĩkeno kĩrĩa kĩarĩ thĩinĩ wa mũciĩ-inĩ ũcio gĩgĩciara gĩkuũ. Mwathani arogocwo. Nĩkĩ ngũthukĩra Jehova nakĩo nĩ ũndũ wa wega wake wothe ũrĩa anjĩkĩte. Ta thikĩrĩria ũigue harĩa ngũkwĩraga thĩinĩ wa kamũraini ga 13, nĩ kuoya nguoya gĩkombe kĩrĩa kĩa ũhonokio thathaiye rĩtwa rĩa Jehova. Ta thikĩrĩria ũigue kamũraini ga 11, ngũkĩhingĩria Jehova mĩhĩtwa ĩrĩa ndehĩtire. Kũhingia ndĩmĩhingie andũ ake othe marĩ ho. Kũhingia ndĩmĩhingie andũ ake othe marĩ ho. Atĩ ngũkĩhingĩria Jehova mĩhĩtwa ĩrĩa ndehĩtire. Kũhingia ndĩmĩhingie andũ ake othe marĩ ho. Ariũ na arĩ ithe witũ, nĩ wega kũhingia mwĩhĩtwa ũrĩa wĩhĩtĩte. Ta rĩu andũ angĩ mekĩo mũno, na nĩ ũyũ mũthuri ũcio wa hau itũũra rĩanyu, ũthiaga kũ-pledge nginya mathiko-inĩ na ndarutaga. Nyandĩka 2,000. Nĩngarehe rũciũ, nĩngatũma mwanake wakwa ũrĩa mũkũrũ ũrĩa ũthiaga na ngari ĩrĩa nene. Ndagoka. Nĩ kũrĩ atumia mapurenjaga nginya macukari, nyandĩka cukari kiro 5 na mũcere kiro 4 na matirutaga nginya hĩndĩ ya mohiki. He mũthuri ũmwe mũrata witũ watũthekirie mũno o mũthenya ũmwe wa mĩthenya, agĩtwĩra ũhiki wake wa pledge-irwo ngũkũ nĩ mũndũ ũmwe, ona ũmũthĩ ũyũ ndarĩ acitwara, na mwanake wake ũrĩa mũnyinyi nĩ ahikanĩtie. Ona ũmũthĩ ngũkũ icio itirĩ ciatwarwo cia ũhiki. Na ũrĩa wekaga ũhiki rĩ, last born yake nena ciana ithatũ, Ngai nĩ amũrathimĩte na ciana inya rĩ, nĩ ahikanĩtie. Rĩu matũnganaga na mũndũ ũcio akarakara tondũ ndarĩ ndatwarire ngũkũ cia ũhiki. Bwana asifiwe sana. Ũngĩ pledge kĩndũ heana. Ũngĩhĩta uge nĩ ũgwĩka ũndũ ĩka. Ũreciria nĩ andũ aigana mathiaga mathiko-inĩ kwanja ta rĩu hĩndĩ ya kambĩni mathomithagia ciana mũno. Nĩ ngũthomithia kana kau ka ndigwa nĩgetha one kura. Agwa kana kau nako gakamenya nĩ kwagũirwo gĩthurano ũguo to nginya gathomithio. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha, tũtirahingia mĩhĩtwa. Mwathani arogocwo. Nĩ kũrĩ ũthiaga kwĩranĩra indo thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai. Nĩ ngũmũhe macini cia kũhunjia, ndũgũciona. Nĩ ngũheana itĩ 10, ndũgũciona. Ciĩranĩro icio na pledge icio nĩ wega gũcihingia. Atĩ ngũkĩhingĩria Jehova mĩhĩtwa yake ĩrĩa ndehĩtire, kũhingia ndĩmĩhingie andũ ake othe marĩ ho. Nĩguo kiugo kĩa Ngai kĩroiga thĩinĩ wa Thaburi 116 verse 11. Bwana asifiwe sana. Na ũkĩrwo woe gĩkombe kĩa ũhonokio rĩ, nĩ gũkena ũrakena. Ũguo nĩ gũthathaiya ũrathathaiya Ngai, nĩgetha ũcoke ũrute igongona rĩa kũhingia mwĩhĩtwa. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Andũ nĩ mahenanagia nginya kanitha-inĩ, andũ nĩ mahenanagia nginya mathiko-inĩ, andũ nĩ mahenanagia nginya mohiki-inĩ, andũ nĩ maplenjaga, nĩ mehĩtaga, andũ na maheanaga ngari gũtarĩ. Ta rĩu no ũkore mũndũ wathiĩ ũhiki akaheana ngari ya brother yake na ndoĩ kana brother yake ena wĩra hĩndĩ ĩyo. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũgwati. Tiga kũheana kĩndũ ũtarĩ, heana kĩrĩa wĩnakĩo. Kaba ũrute ciringi icio 50 wĩnacio cash gũkĩra ũcindane na acio mararuta ngiri. Ciringi icio 50 no ikũrathimithie mũno gũkĩra pledge ya ngiri ya maheni. Kũherethio akĩaria akiuga nĩ kaba ngui ĩ muoyo gũkĩra mũrũthi mũkuo. Bwana asifiwe sana. Kaba ngui ĩ muoyo gũkĩra mũrũthi mũkuo. Nĩ kiugo kĩritũ. Haleluya. Atĩ nĩ kuoya nguoya gĩkombe kĩrĩa kĩa ũhonokio, thathaiye rĩtwa rĩa Jehova. Ngũkĩhingĩria Jehova mĩhĩtwa yake ĩrĩa ndehĩtire, ndĩmĩhingie ni andũ othe marĩ ho. Kũhingia ndĩmĩhingie andũ ake othe marĩ ho. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha tũhote kũhingia mwĩhĩtwa. Ndiũĩ kana we nĩ ũkoragwo na mwĩhĩtwa wĩhĩtĩte. Mwĩhĩtwa niĩ nĩ ngoragwo naguo wa Ngai ndeithia hote kũhunjia kiugo gĩaku. Ngai ndeithia hote kwaria ũhoro ũrĩa wĩ waku. Ngai ndeithia hote kwanĩrĩra thĩ ĩno yothe na njuge Jesu nĩ mũrũ wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ nĩgetha tume thĩinĩ wa Thaburi tũcoke thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia. Arĩa marĩ thĩinĩ wa kamũraini ka sorry nĩ kamũraini ka 14 kamũraini ka 15 karoiga atĩrĩrĩ, arĩa marĩ ũiguano nake rĩ, ikua rĩao nĩ ũndũ wĩ bata maitho-inĩ ma Jehova. Atĩ gĩkuũ kĩa mũndũ wa Ngai ũrĩa maiguanĩte na Ngai nĩ ũndũ wĩ bata maitho-inĩ ma Jehova. He, ta reke tũigue kamũraini ga 16. Ĩ ti itherũ niĩ ndĩ ndungata yaku, ndĩ o ndungata yaku, mwana wa ngombo yaku ya mũndũ wa nja, we-rĩ nĩ ũnjohorete mĩhĩndo. Nĩ ciugo nditũ nditũ Daudi araria thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi 116. Ta thikĩrĩria igue kamũraini ga 17, nĩ tũgũcoka na thutha hani kamũraini ga 16. No ngũrutĩre magongona ma gũcokia ngatho, ngĩthathaiye rĩtwa rĩa Jehova. Kaingĩ magongona maya nĩ twĩranagĩra no tũtimarutaga. Tũmeranagĩra me pledge no tũtimarutaga. Atĩ no ngũrutĩra magongona ma gũcokia ngatho ngĩthathaiya rĩtwa rĩa Jehova. Ngai nĩ atũteithie ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, ngũkĩhingĩria Jehova mĩhĩtwa ĩrĩa ndehĩtire. Nĩ ũkũhingĩria Jehova mĩhĩtwa yake? Kũmĩhingia ndĩmĩhingie andũ ake othe marĩ ho. Nĩ kiugo gĩacokerwo thĩinĩ wa kamũraini ga 14. Ta thikĩrĩria ũigue kiugo kĩa mũico thĩinĩ wa Thaburi 116 kamũraini ka 19. Nja-inĩ cia nyũmba ya Jehova, o thĩinĩ waku, we Jerusalemu, gooca Jehova. Amen. Atĩ ngũkĩhingĩria Jehova mĩhĩtwa yake ĩrĩa ndehĩtire, kũhingia ndĩmĩhingie andũ ake othe marĩ ho. Ta thikĩrĩria mũgambo ũyũ, na rĩrĩ nĩ ihoya thĩinĩ wa kamũraini ga 16. Ĩ Jehova, ti itherũ niĩ ndĩ ndungata yaku, ndĩ o ndungata yaku, mwana wa ngombo yaku ya mũndũ wa nja, wee-rĩ, nĩ ũnjohorete mĩhĩndo. Ngai nĩ ũnjohorete mĩhĩndo ya gĩkuũ, nĩ ũnjohorete mĩhĩndo ya thĩna, nĩ ũnjohorete mĩhĩndo ya ruo, na ũnjohorete tondũ ti itherũ niĩ ndĩ ndungata yaku Ngai, ndĩ ndungata yaku Mwathani, ndĩ o ndungata yaku, mwana wa ngombo yaku ya mũndũ wa nja, wee-rĩ, nĩ ũnjohorete mĩhĩndo, nĩ ũnjohorete nga, nĩ ũnjohorete nyororo, nĩ ũnjohorete maruo-inĩ mothe. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Menya nĩ wohoretwo nĩ Ngai, tigaga kwĩhĩta mwĩhĩtwa ũtekũhingia. Menya nĩ wohoretwo mĩhĩndo na mĩnyororo, no ririkane ti itherũ wĩ ndungata ya Ngai, na niĩ ndirikane ndĩ ndungata ya Ngai. Ndĩ ndungata yaku Mwathani. Bwana asifiwe sana. Ndĩ ndungata yaku, mwana wa ngombo yaku ya mũndũ wa nja, wee-rĩ, nĩ ũnjohorete mĩhĩndo. Ngai nĩ thengiũ, tondũ niĩ ndĩ mwana wa ngombo yaku ya mũndũ wa nja, mwana wa ngombo yaku ya mũndũ wa nja, wee-rĩ, nĩ ũnjohorete mĩhĩndo. Ngai nĩ thengiũ nĩ mĩhĩndo ĩno ũnjohorete. Ngai nĩ thengiũ nĩ ruo rũrũ ũndigithũkanĩtie naruo. Mwĩhĩtwa ũrĩa wothe ndĩhĩtĩte wa wĩra waku Ngai, ndeithia kũũhingia. Hotithia kũhingia mwĩhĩtwa ũyũ Baba, nĩgetha hote gũgũtĩithia na gũkũgooca, na nĩgetha hote kwambararia rĩtwa rĩaku itheru, nĩ tondũ rĩ hinya na nĩ rĩrĩ ũhoti. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ĩ Jehova, ti itherũ niĩ ndĩ ndungata yaku. Wĩ mũthuri wĩ ndungata ya Ngai, wĩ mũtumia wĩ ndungata ya Ngai, wĩ mwanake mũirĩtu na ciana nyinyi mwĩ ndungata cia Ngai. Na nĩkĩo kiugo kĩratwarĩria rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Ngai agatwarĩria agatwĩra, ti itherũ niĩ ndĩ ndungata yaku, ndĩ ndungata yaku, mwana wa ngombo yaku ya mũndũ wa nja. Wee-rĩ, nĩ ũnjohorete mĩhĩndo, nĩ ũnjohorete ngoima gĩkuũ-inĩ, nĩ ũnjohorete ngoima thĩna-inĩ, nĩ ũnjohorete ngoima mĩrimũ-inĩ. Ũguo nĩ tondũ rĩrĩa ndĩrarĩ mĩnyamaro-inĩ nĩ ndĩrehĩtaga, Ngai reke njoe gĩkombe kĩa ũhonokio ngũthathaiye. Ngwĩre nĩ ngwendete, ngwĩre ũtugi waku nĩ wa tene na tene, atĩ nĩ kuoya nguoya gĩkombe kĩrĩa kĩa ũhonokio, thathaiya rĩtwa rĩa Jehova. Ndĩmwĩre Mwathani ũngĩkanduta mĩnyororo-inĩ ĩno, nĩ ngagũcokeria ngatho. Mwathani ũngĩkanduta gĩkuũ-inĩ gĩkĩ, nĩ ngagũtĩĩa. Ũngĩkahotanĩra mbara ĩno Mwathani, ĩrĩa ndĩragerera thĩinĩ wayo, Ngai wakwa Mwathani wakwa, ĩ Jehova ũngĩkahotanĩra, ti itherũ niĩ ndĩ ndungata yaku, ndĩ ngombo yaku, mwana wa ngombo yaku ya mũndũ wa nja, wee-rĩ, nĩ ũnjohorete mĩhĩndo. Ũngĩkahotanĩra ũndũ ũyũ Mwathani, Ngai no ngagũcokeria ngatho. Ũngĩkahotanĩra irumi-inĩ ciothe, ũngĩkahotanĩra maruo-inĩ mothe, no ngagũcokeria ngatho. Ũngĩkahotanĩra thĩna-inĩ o wothe, nĩ ngũgũcokeria ngatho. Ngai ririkana niĩ ndĩ ndungata yaku, na ririkana wĩra ũyũ nĩwe ũhete. Ririkana ndanagerera ruo-inĩ nĩ tondũ wa wĩra ũyũ. Ririkana ndanagerera thĩna-inĩ nĩ tondũ wa wĩra ũyũ. Ririkana ndanagerera mwaki-inĩ nĩ tondũ wa wĩra ũyũ. Ĩ Jehova ti itherũ ririkana niĩ ndĩ ndungata yaku. Jehova ririkana ndĩ ndungata yaku, Mwana wa ngombo yaku ya mũndũ wa nja, mwana wa ngombo yaku ya mũndũ wa nja, werĩ nĩ ũnjohorete mĩhĩndo. Nĩ thengio nĩ kũnjohora mĩhĩndo ĩno, nĩ thengio nĩ kũnjeheria ruo-inĩ rũrũ, na niĩ nĩ ngũgũthathaiya na ngoce rĩtwa rĩaku, na njoe gĩkombe kĩa ũhonokio njuge wĩ mũtheru, na njoke ngũhingĩrie mwĩhĩtwa ũrĩa ndĩhĩtĩte rĩrĩa ndĩ thĩinĩ wa ruo-inĩ rũrũ. Ngai witũ arotũteithia ariũ na arĩ ithe witũ. Ngai witũ arotũririkana na arotũhotanĩra. Ngai witũ arotũma tũhote kũhingia mĩhĩtwa. Ngai witũ arotũma tũhote gũtwarana hamwe nake thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na nĩ wega kũririkanagia Ngai. Ĩ Jehova, ti itherũ ririkana niĩ ndĩ ndungata yaku, ndĩ ndungata yaku, mwana wa ngombo yaku ya mũndũ wa nja, werĩ nĩ ũnjohorete mĩhĩndo. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. O tũgĩthiaga na mbere na ihoya, o tũgĩthiaga na mbere na gwĩtĩkia, rekei twambe tũigue rwĩmbo rũmwe na Ngai witũ atũrathime nĩgetha tũingĩre gĩkĩro kĩu kĩngĩ. Thank you. Jehova iyũririe ngoro ya Nuhu, ũtheri mũnene agĩaka thabina, ena hinya mũingĩ wa kũhonokia mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe hamwe na nyamũ. Tigai gũtuĩka ithukĩmenyai, mũitĩrĩirio Roho mũtuĩke ũtheri, mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ, mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩhonokie. Mũiyũro wa maĩ waiyũrire thĩ, Nuhu marĩ anana mahonokirio nĩ nyũmba ya Ngai hamwe na nyamũ iria Jehova athanĩte cingĩrio thĩinĩ. Tigai gũtuĩka ithukĩmenyai, mũitĩrĩirio Roho mũtuĩke ũtheri, mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ, mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩhonokie. Mĩaka 100 na ningĩ mĩaka 70 na mĩaka 5, irathimo ciothe na ũthingu mũingĩ no theru ciatũire ngoro ya Iburahĩmu. Tigai gũtuĩka ithukĩmenyai, mũitĩrĩirio Roho mũtuĩke ũtheri, mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ, mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩhonokie. Nĩ ũira mũtheru Musa onirio wa gũtũma tũre na ũmĩrĩru, Jehova mwĩrire taruta iratũ, agũrũkie nĩ atheru na nĩ amũre. Tigai gũtuĩka ithukĩmenyai, mũitĩrĩirio Roho mũtuĩke ũtheri, mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ, mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩhonokie. Ũtheri mũnene watongoririe Musa agĩthiĩ mbaara kwa Firaũni, Jehova mwĩrire rekia rũthanju rũgĩtuĩka nyamũ ya thĩ ya kũgegania. Tigai gũtuĩka ithukĩmenyai, mũitĩrĩirio Roho mũtuĩke ũtheri, mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ, mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩhonokie. Tigai gũtuĩka ithukĩmenyai, mũitĩrĩirio Roho Gĩtĩ kĩa ũtheri, mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ, mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩhonokie. Amen, amen. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha, na nĩ ndakena nĩ kũmenya nĩ tũtwaranĩte mũno wega nawe ũhoro-inĩ wa mwĩhĩtwa, na nĩ twaigua nĩ tũkũhingĩria Jehova mĩhĩtwa yake ĩrĩa twĩhĩtĩte. Na nĩkĩo maandĩko maratwĩra thĩinĩ wa Jeremia 11 kamũraini ga 5 atĩ nĩgetha ndũme mwĩhĩtwa ũtũũre ũrũmĩte ũrĩa ndehĩtire ngĩĩra maithe manyu atĩ nĩngamahe bũrũri wĩ bũthi wa iria o na ũũkĩ, o ta ũũ gũtariĩ ũmũthĩ. Hĩndĩ ĩyo na niĩ ngĩcokia ũhoro ngiuga atĩrĩ, Ĩ Jehova, kũroekwo o ũguo! Mwathani arogocwo. Ngai witũ aromũrathima mũno ariũ na arĩ ithe witũ. Nĩ ihinda rĩa kwĩra Ngai nĩ ma twanehĩta na tũtirĩ twahingia. Nĩ twanagĩa na ciĩranĩro atĩ Mwathani ũngĩgatũtwara mabũrũri ma na nja nĩ tũgacokia ngatho, nĩ tũkaruta icunjĩ cia 10, nĩ tũkaruta maciaro ma mbere na tũtirĩ twahingia mĩhĩtwa ĩno. Nĩ ihinda rĩaku ũhingie mwĩhĩtwa ũyũ. Nĩ njũĩ wanagĩa na mwĩhĩtwa atĩ mwana waku angĩrĩkia thukuru atohete nda kana atagĩte na ihu nĩ ũgacokeria Jehova ngatho. Ngatho icio ndũkariganĩrwo nĩcio. Mwarĩ ũcio wehĩtaga rĩu nĩ mwandĩke wĩra ona nĩ arigithathĩte na ũhiki, no ndũrĩ wacokeria Ngai ngatho. Nĩ wagĩte na mĩhĩtwa atĩ ingĩkarĩkia gũthomithia ciana, Ngai nyone ciana ciakwa nĩ ciarĩkia thukuru wega, nĩ ngaruta igongona rĩa gũcokeria ngatho. Ngai ũngĩkahe wĩra, nyone wĩra ũcio nĩ watuĩka kĩrathimo, nĩ ngagũcokeria ngatho. Ndũrĩ ũrahingia mwĩhĩtwa. Nĩ kũrĩ ũndũ wehĩtire na Ngai nĩ arenda ũũhingie. Nĩ kũrĩ ũndũ werirĩirie na ngoro yaku atĩ niĩ Ngai no nyende ũndathime, ũhe mbeca nyingĩ ona ũtekumũkania, hotage kuona mbeca cia kũruta nyũmba-inĩ yaku. Mbeca nĩ wonire no ndũrutaga, nĩ mwĩhĩtwa ũkũrĩagĩra na thĩinĩ, na Ngai witũ nĩ akũririkane, Ngai witũ nĩ akũhotanĩre. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra mũno, hinya wa Ngai witũ ũrogĩa igũrũ rĩanyu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ndaria kĩrathimo kũrĩ andũ arĩa othe maratwĩrorera marĩ mabũrũri ma na nja, arĩa marorete kũhingia mwĩhĩtwa wao harĩ Jehova marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Athuri aya na atumia aya me guoko-inĩ gwaku we Ngai wa igũrũ, we ũthamakaga thĩ ĩno yothe na ũgathamaka matu-inĩ. Rĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya, mũrĩithi mwega. Ndakwambararia mũno na ndagũtĩĩa na ndagũkumia. Wĩ harĩ ũrĩa ambararia moko maku na igũrũ, wĩre Ngai nĩ ndahera, nĩ tondũ Caitani nĩ arohete meciria makwa ndikahote kũhingia mwĩhĩtwa wakwa, ndikahote kũhingia ũndũ ũrĩa ndehĩtĩire Jehova. Jehova we akĩhingia mwĩhĩtwa wake wa gũtũtoranĩria kuma mwaki-inĩ mũritũ ũhana wa igera. Ngai agĩkuohora ruo-inĩ, Ngai agĩkuohora thĩna-inĩ, no we ũkĩriganĩrwo nĩ gũcokeria Jehova ngatho, we ũkĩriganĩrwo nĩ gũtungata Ngai, we ũkĩriganĩrwo nĩ kũhingĩria Jehova mwĩhĩtwa waku. Ngai arokũririkana na agwĩke wega. Jehova ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, nĩ ndakũgoca mũno na nĩ ndakwambararia mũno, nĩ tondũ wa tha ciaku na nĩ tondũ wa hinya waku. Ngai ona niĩ kwaya gũkorwo ndĩ na maũndũ ndanariganĩrwo nĩ kũmahingia marĩ mwĩhĩtwa ndehĩtĩte. Roho wa Ngai ndirikania nĩgetha hingĩrie Jehova mĩhĩtwa yake. Ririkana maandĩko matwĩra thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi atĩ nĩ kuoya nguoya gĩkombe kĩa ũhonokio, thathaiye rĩtwa rĩa Jehova, ngagũtĩĩa na ngagũkumia, njoke o niĩ hingĩrie Jehova mĩhĩtwa yake. Ĩrĩa ndehĩtirie andũ othe marĩ ho. We Ngai wa igũrũ hotithia kũhingia mĩhĩtwa ĩrĩa ndehĩtire. Andũ nĩ manehĩtanĩra mĩhĩtwa no ĩkaga kũhinga na gũkinyanĩra. Nĩ ndakwambararia mũno we mũrĩithi mwega, we Ngai mwene riri, we Ngai mwene thayũ. Nĩ ndagũtũgĩria nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti na nĩ ũrĩ hinya. Ngĩtĩkia wĩhokeku nĩ waku na thayũ nĩ waku, na ngĩtĩkia maũndũ mothe nĩwe ũtũmaga mahotekeke. Athuri aya na atumia na anake na airĩtu nĩ kũrĩ na mĩhĩtwa mehĩtire, ona niĩ nĩ kũrĩ na mĩhĩtwa ndanehĩta, no nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ watũruta kũgerera roho-inĩ waku mũtheru atĩ tuoe gĩkombe kĩa ũhonokio tũgũthathaiye, tondũ nĩwe watũrutire mĩhĩndo-inĩ, mĩnyamarĩko-inĩ, mĩhĩndo yatuohete na ĩgatũrũmia, no ũgĩtuohora nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, aya mataũkwo nĩ mũgambo waku rũcinĩ rũrũ, aya mataũkwo nĩ kiugo gĩaku rũcinĩ rũrũ, ngĩkwĩra nginya ũndũ ũrĩa mathugundĩte gwĩka na ngoro ciao ũrĩ mwega wa gũgũtĩithia, na makaga kũũhingia, tũma maũhingie, nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti mũnene wa nene. Ndakwambararia na ndagũtĩa na ndagũkumia, ngĩkwĩra tũhotanĩre Ngai witũ, tũrũagĩrĩra mũthenya na ũtukũ, tũrũagĩrĩra mahinda mothe, nĩgetha tũkambararia gĩkombe gĩaku kĩa ũhonokio na igũrũ, tũgathathaiya rĩtwa rĩaku Ngai. Ndahoya kũiguĩrwo tha nĩwe, ndahoya kũhotanĩrwo nĩwe, ndahoya kũnyitwo guoko nĩwe. Jehova angĩkwĩra tũririkane no tũiguĩrĩre tha. Twaneranĩra indo na tũkaga kũheana, twaneranĩra icunjĩ cia 10 na tũkaga gũciruta, twaneranĩra maciaro ma mbere na tũkaga kũmaruta, twaneranĩra iheo thĩinĩ wa nyũmba-inĩ yaku na tũkaga gũciheana, twanehĩta nĩ tũkũruta wĩra nyũmba-inĩ yaku na tũkaga kũruta. Ngai tũiguĩrĩre tha, mũrĩithi mwega tũhotanĩre. Jehova Ngai nĩ ndagũtĩa na ndagũkumia, nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti, nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũtorania mũingĩ, nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku Ngai. Ndahoya kũiguĩrwo tha nĩwe, mũthamaki wa thamaki. Ruo rũrũ rũratũrĩra na thĩiniĩ nĩ tondũ wa kwaga kũhingia maũndũ maya, no tũhe ihinda nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Gũgĩtukana gũgĩkia nĩ tũkũhingia mĩhĩtwa ĩno, gũgĩtukana gũgĩkia nĩ tũkũruta wĩra ũrĩa wagĩrĩire, nĩ tũkuoya gĩkombe kĩa ũhonokio tũkwambararie, nĩ tũgũthathaiya rĩtwa rĩaku we Ngai wa igũrũ, nĩ tondũ ithuĩ tũrĩ ndungata na ngombo cia wĩra waku. Ririkana tũciarĩtwo nĩ ndungata na ngombo cia mĩhĩrĩga ya Sara, tũciarĩtwo nĩ ngombo cia atumia. Jehova Ngai wakwa, mwathani wakwa, ririkana thĩna tũkĩte na ũndũ wa gũciarwo, na tũciarĩtwo nĩ atumia ngombo. Tũrekere tũthambie no tũtherie, no tũririkane nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. We Ngai ũthamakaga thĩ ĩno na ũthamakaga matu-inĩ, nĩ tũgũgwathĩkĩra mũno mũrĩithi mwega, nĩ tũgũgwathĩkĩra mũno we mwene ũhoti, nĩ tũgũgwathĩkĩra mũno we mwene riri, nĩ tũgũgwathĩkĩra mũno we ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ. Na ithuĩ nĩ tũkwambararia moko maitũ na igũrũ tuge wĩ mũtheru. Tuoe gĩkombe kĩa ũhonokio tũgũthathaiye, tũcoke tũkũhingĩrie mĩhĩtwa itũ, na tũkũmĩhingia mũthenya barigi cia andũ othe makĩyonagĩra. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra mũno, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha. Wĩ mũtheru, wĩ mũthingu Ngai, wĩ mwagĩrĩru njĩra-inĩ citũ ciothe. Ndakwambararia na ndagũtĩa na ndagũkumia, nĩ tondũ wa gũtũririkania ũhoro wa mĩhĩtwa ĩrĩa twĩhĩtĩte. Nĩ twĩhĩtĩte kũruta wĩra waku, no tũtiraũruta. Nĩ twĩhĩtĩte kũruta icunjĩ cia 10, no no tũraiya. Nĩ twĩhĩtĩte kwĩhokeka na wĩra waku, no tũtirehokeka naguo. We wĩ Ngai, wĩ Ngai mwagĩrĩru, wĩ Ngai mũthingu, wĩ Ngai mwĩhokeku. Nĩ twahera mwathani, nĩ tũgũkũhingĩria mĩhĩtwa. Aingĩ aitũ twĩhĩtĩte tũkoiga nĩ tũgũgũtungata, no twĩ njĩra-inĩ itaragũtĩithia na itarakũgocithia. Tũhotithie mwathani, nĩ tũgwathĩka. Tũhotithie nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Ngai wakwa, mwathani wakwa, tũhotithie nĩ tondũ nĩ twaigua mũgambo waku. Tũhotithie nĩ tondũ nĩ twagũthikĩrĩria rũcinĩ rũrũ. Twagũtĩa na twagũkumia Ngai wa igũrũ, twakũhoya ũtũhe wĩhokeku mũingĩ ũrĩa umaga guoko-inĩ gwaku gwatha. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi aya maigua mũgambo wa kwĩhokeka na mwĩhĩtwa, matũre maiguĩte mũgambo ũyũ Ngai, matũre maũtĩĩte nĩ tondũ nĩ mũgambo waku. Na ithuĩ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ twahota kũhingia mwĩhĩtwa ta ũrĩa Jefitha ahotire kũhingia mwĩhĩtwa, nĩ ũgũtũtwara rebo igũrũ mũno, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa wĩra waku kĩũmbe, ndahoya ũrute wĩra ũyũ hamwe na ithuĩ, twĩhokere maũndũ manene, twĩhokere wariĩ wĩra-inĩ ũyũ Mwathani Ngai. Moko maitũ matherie no mamũre, na kĩrĩa ũgũtwĩhokera moko-inĩ maitũ, kĩrĩa ũkũnjĩhokera moko-inĩ maya makwa nĩ gĩa gũkũgocithia na gũgũtĩithia, kĩrĩa ũkũhe nĩ gĩa gũgũtĩithia na gũkũgocithia. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, ndanengerana andũ arĩa marĩ mabũrũri ma na nja, ona arĩa othe marĩ mabũrũri-inĩ bũrũri-inĩ wa Kenya matũũra matiganĩte, ndametĩria rũirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mũtheru na ngwatanĩro njega ya Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Aya atatũ matũũraga mendanĩte na maiyũrĩtwo nĩ ũhoro wa ma, gũtirĩ ũrĩagĩra ũrĩa ũngĩ ng'ũũrũ, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ, rĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno mũrĩithi wa arĩithi, we ndagĩtarĩ wa mandagĩtarĩ, we mwene riri mwene thayũ, we mwene hinya mwene ũhotani, nĩ ndakwambararia Ngai wa igũrũ, we ũinamagĩrĩrwo nĩ ciũmbe inya iria i muoyo, ona athuri arĩa 24 harĩa mekĩrĩte thũmbĩ ciao mĩtwe, macirutaga magaturumithia mothiũ mao magũrũ-inĩ maku, makoiga gũthera gũthera nĩwe, gũthera nĩwe mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, we ũikarĩte guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai, we mũmethũri wa tũtembe, we mũrũi wa mbara njorua, mũheani kĩrĩra wa kũgegania, we wĩ mũtheru Ngai wa igũrũ, wĩ mũhotani maũndũ-inĩ mothe. Tweiga moko-inĩ maku Mwathani rũcinĩ rũrũ, tũkĩmenya we nĩwe thayũ na nĩwe gĩkeno, we nĩwe ũhotani witũ, we ũtũmaga araika rĩrĩa kũrĩ mbara, ũkamatũma maĩ-inĩ magakinyũkia magũrũ mao, maĩ makerekera kũrĩ thĩ makanina thĩ. We ũtũmaga araika aku arĩa matũmaga huho-inĩ, mambararia moko mao, huho ikaharagania thĩ. We wĩ Ngai ũtacenjagia, wĩ Ngai ũtaringagwo itherũ, wĩ Ngai mwagĩrĩru, wĩ Ngai mũiguatha. Nĩ ndakwambararia mũno, nĩ ndagũtũgĩria mũno, nĩ ndakwĩnyihĩria mũno. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, wĩ Ngai mwĩhokeku. Ndaria kĩrathimo kũrĩ athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, makiumagara na makĩhũndũka. Ndametĩria rũirigo rwega, ndamatigithũkania na mĩtino yothe ya ndaimono, ndamatigithũkania na mĩtino yothe ya caitani, mĩtino yothe ya ĩrĩa ĩkoragwo yathĩrĩirie andũ aku Ngai, twĩtigithũkanĩtie nayo nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Thayũ na gĩkeno nĩwe ũheanaga, ũtugi nĩwe ũrekagĩrĩria, riri nĩwe ũhumbanaga. We ti itherũ wĩ Ngai. Ndeiga moko-inĩ maku Mwathani, ngĩkwĩra ũnjiguĩrĩre tha na ũhotanĩre, ngĩgũthaitha wĩtĩkĩre kũnyita na guoko gwaku gwatha, ngĩgũthaitha wĩtĩkĩre gũtwarana hamwe na niĩ, na ũhe roho wa ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku nĩ tondũ wa wĩra waku kĩũmbe, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Mwathani wakwa thĩna ndota werũ-inĩ, ng'aragu na nyota nĩ mũingĩ ma, nĩngwĩrirĩirie. Itũraga na mĩnoga. Mwathani wakwa Baba taririkana mũthenya warĩ wa mbara nene, twatiganĩirie ndungata na maithori. Nĩnjũĩ wega thũ ciakwa na ciaingĩha, kĩeha na ioru ciandigicĩria, guoko-inĩ gwaku ndĩna kĩrĩgĩrĩro. Nĩngũgũthaitha Baba ũmenyerere rũgendo-inĩ rwakwa ndikanoge, nawe mwĩhoka rĩrĩa ndĩna magerio, nowe mwĩhoko rĩrĩa ndĩna gĩkeno, ndeithia ndikae kũriganĩrwo, wĩ mwĩhokeku mũteithia wa arĩa atheru. Wĩra-inĩ waku ndeithia kana hotana, mũthenya wakinya wa Mwathani, ngekĩrwo thũmbĩ hamwe na andũ arĩa atheru. Mwathani wakwa thĩna no ta werũ-inĩ, ng'aragu na nyota nĩ mũingĩ ma, nĩngwĩrirĩirie na nyota mũnene ma. Amen, amen. Wĩ hau na no wende kũhonoka, ũnengerane mũtũrĩre waku kũrĩ Mwathani, uga thutha wakwa, Jehova Ngai, ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, ta ũrĩa ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, ũngĩenda rĩ, honokia, njiguĩrĩra tha, nĩ ndatigana na mawaganu mothe, nĩ ndatigana na mehia mothe, ndetĩkĩra kumbũra Jesu nĩ mũthamaki wa thamaki, ndetĩkĩra kuga Jesu nĩ mũrũ wa Ngai. Nduta waganu-inĩ ũyũ, nduta mehia-inĩ maya, nĩngũgũtũrĩra. Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, ndanengerana athuri aya na atumia na anake na airĩtu, ona ciana nyinyi, aya metĩkĩra kumbũra na kuga Jesu nĩ Mwathani. Ngai marĩithie, ũmatungate na ũmamenyerere. Andĩka marĩtwa mao ibuku-inĩ rĩa kĩririkano, ũtũũre ũmaririkanĩte nĩ tondũ wĩ Ngai. Ndamathĩrĩria Roho Mũtheru wa Ngai, Roho ũrĩa ũtacenjagia na Roho ũrĩa ũtagarũrũkaga, Roho ũrĩa ũrutanaga maũndũ marĩa me thĩinĩ mũno ma kiugo kĩa Ngai na ũhoro wa ũthamaki wa Ngai, nĩguo ndamathĩrĩria matongoragie, amarĩithagie na amarutage na amamenyagĩrĩre. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega. Twanyitanĩra nawe ũtungata ũyũ wa rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, mahoya-inĩ maitũ ma rũcinĩ, twĩ thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus Church, itũra rĩa Njatha-inĩ. Ngakwĩra Ngai akũrathime, Ngai akwende, Ngai agũtũrie na Ngai akũririkane. Njatha-inĩ ĩha? Njatha-inĩ umĩte na Nairobi, ũgũka haha Kiambu bypass. Woka Kiambu bypass, Umĩre hau woe ngari cia gũthiĩ Ruiru, ũmere makũige stage ya Njatha-inĩ kana Ngomongo. Waigwo hau nĩ ũgũkora kanyũmba ke hau karetwo, nyũmba ĩ hau ĩretwo Intercity, kĩandige kũmĩta kanyũmba tondũ nĩ nyũmba thaka. Nyũmba ĩ hau ĩretwo Intercity, na hau mwena ũyũ nĩ ũkuona bodaboda, ũmorie kanitha wa Theophilus Church kũrĩa ĩrĩ, na ndũketĩkĩre kwĩhĩngĩca kana kũhĩngĩcwo. Nĩ ũĩ gũthoma, nĩ ũgũka ũkore Theophilus Church. Na mũthenya wa kiumia tũgathoma na inyuĩ gũkũ kuma rũcinĩ nginya mathaa marĩa mangĩ mothe Ngai egũtwĩhokera. Mwathani arogocwo. Ngai amũrathime ariũ na arĩ ithe witũ, na Ngai amũhotanĩre, na ũtugi wa Ngai ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu, na thayũ wa Ngai ũrotwarana na inyuĩ. Ndamũtigithũkania na mĩtino yothe ya barabara, twetigithũkania na mbara ciothe cia ndaimono, tweyohania na wega na ũtugi wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ. Kĩrathimo kĩa Ngai kĩrogĩa na ithuĩ, kĩrotũra na niĩ ũtungata-inĩ ũyũ, na kĩrotũra nawe wĩra-inĩ ũyũ wa Ngai, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Ndĩmũtige moko-inĩ ma ndungata na ngombo ya wĩra wa Ngai, Reverend Rachel Wangari, kĩgongona-inĩ kĩa ũthingu na ũtheru thĩinĩ wa branch-inĩ itũ ya Gĩthũrai 44. Nĩ ndungata ya Ngai, nĩwe wĩ kĩgongona-inĩ kĩa ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Ngai amũririkane na amũtoranĩrie. Na inyuĩ Ngai amũrathime na amwĩke wega. Ũngĩenda kwaranĩria na niĩ, namba ciakwa cia thimũ ciĩ hau 0720 44 34 64 kana 0722 470 544. Ũngĩenda kũhotha kana kũruta indo ciaku wĩra-inĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai, wende kũnyitĩrĩra wĩra ũyũ, paybill number ĩ hau, na nĩ tũkenaga nĩ arĩa mahũthagĩra paybill number tondũ nĩ tũhũthagĩria maũndũ maingĩ. Ũguo Ngai akũrathime na agwĩke wega. Tũtigũkĩonana hwaĩ-inĩ, mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ magĩtongorio nĩ Bishop John Gĩthire. Ngai akũrathime. Bye bye. Shalom, shalom, shalom. God bless you. nĩ kĩgongona kĩa Ngai. Wenda kiugo kĩa ma kĩa ũthingu na ũtheru, wĩrorere Theophilus, mũrata wa Ngai. Theophilus TV nĩ kĩgongona kĩa Ngai. Wenda kiugo kĩa ma kĩa ũthingu na ũtheru, wĩrorere Theophilus, mũrata wa Ngai. Theophilus TV, mũrata wa Ngai.